Reke yakauru Tũine ithuothe reke yakahurũke kũmũrĩra rũrũ nĩ rũgendo tuoete reke yakahurũke. Sawa sawa. Amen. Ngai akahurũ kahuruke. Thengiũ. Njĩtagwo Sami wa Gĩthua. Jesu nĩ mwathani. Gwitũ nĩ itũra rĩa haha rũgongo. Ndungataga na kanitha ũyũ wa AIPCA. Mwaka gaka ndĩratungata kanitha wa Kabukũ Limuru Deanery. Na rĩu kanitha ũyũ wa Mĩrĩthũ nĩ arata akwa mũno. Vile vile thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ wa Mose nĩ family ndata yakwa mũno, andũ nyendete. Tondũ ithe wa Mose kana Mose tuthomaga nake kũrĩa kanitha wa AIPCA, na nĩkĩo gĩtũmĩte tũke igongona-inĩ rĩrĩ rĩa mũndũ gwĩtwo Dennis. Nĩkĩo Independence ĩratongoria igongona rĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Ndũkarigwo nĩkĩ kĩratũma harĩa rũgano-inĩ nĩ twaigua Dennis atwarirwo kanitha-inĩ wa PCA na akĩbatithio, na onakorwo nĩ atwarirwo kũu hihi ndagĩcokire gũthiĩ na mbere na kanitha, nĩ atĩ baba wao nĩ tũrathomaga nake, na nĩkĩo twĩ haha tũgĩkorwo tũkĩnyitanĩra nake, nĩkĩo twĩ gĩikaro gĩkĩ. Mwathani agocwo. Haleluya. Na nĩkĩo tũkire nĩgetha ithuothe tũnyitanĩre cokie mwĩrĩ wa Dennis tĩri-inĩ, tondũ ũguo nĩguo gũgĩathanĩtwo, gĩkuũ kĩmwe na thutha-inĩ cira. Ngwenda kamwe kuoya kamweke gaka na njĩra nguhĩ mũno, nĩ tũtanaigua kiugo kĩa Ngai, twĩna atungatĩri, na hihi no gũkorwo kwĩna atungatĩri mena kũu. Rĩrĩa tũkire, tũkire tũikarĩte haha, nĩ kũrĩ na atongoria a atungatĩri a kanitha wa AIPCA, na angĩkorwo wĩ hau na wĩ mũtungatĩri wa kanitha o wothe, ũkorwo tũgeithie, ũgeithie andũ aya a gũteithio mateithio. Nĩ kũrĩ nĩ kũrĩ mũtungatĩri ũngĩ o wothe wa kanitha ũtarĩ wa PCA, wa AIPCA kana independent? Nĩ kũrĩ? Angĩkorwo hatirĩ, yeah? Eho ĩ nĩũka ũkorwo tũgeithie. Good. Geithia kanitha wa macakaya tondũ tũkĩrĩ na ũrĩa ũkũigua ũkwaria kiugo kĩa Ngai. Thank you, Reverend. Nĩ njũĩ atĩ nĩwe Ngai, no gũtũũra ũrĩ o Ngai. Tũinainagio nĩ maũndũ, kana ũkagoyonio, tuĩkanage nduma-inĩ, gĩũka kũndererio. Mwathani agocwo. Gĩthĩri ũcio mũriganĩtio mwĩre nĩ ageithio nĩ Pastor Gĩthua. Mũgeithie wega na ũmũrore maitho kana nĩ aramũkĩra ngeithi icio. Nĩ ũrona ta araciamũkĩra? Njĩtagwo Gĩthua wa Kang'ũ na Jesu nĩ mũrĩithi wa ngoro yakwa. Nĩ anjĩkĩte wega. Haitũ nĩ haha Kang'ũ haha Royo. Na ninashukuru Mungu sana kwa sababu ya neema yake kunipa tumaini la uzima. Ninashukuru sana kwa sababu alinipata wakati nilikuwa nimepotea na akasaidia moyo wangu kumwamini, na sasa ninashukuru Mungu sana kwa sababu ya vile Paulo amesema ya kwamba mambo ambayo tumewekewa mbinguni ni mambo ambayo hatujawahi yaona ama kuyasikia ama kuyafikiria. Bwana asifiwe sana. Macio nĩ maũndũ matarĩ meka atĩa? Maũndũ matarĩ maiguo, maũndũ matarĩ mecirio, kana matarĩ monwo, macio nĩmo tũigĩirwo matu-inĩ. Na nĩ ngenaga nĩ tondũ wa Mwathani, nĩ tondũ wa kũnjiguĩra tha. Kũrĩ bamĩrĩ ya Ndegwa, Ndegwa arĩ wa Mũcicũ, na bamĩrĩ ya Mũciri, my friend Mr. Mose, na arĩa hihi arĩa maciaranĩirwo na njamba ĩno njega, na nuclear family na extended family, na inyuothe mũkĩte gũkũ kuomboleza hamwe na family ĩno ya my friend Moses. Mwathani agocwo. Mũrĩega? Nĩ ngũigua kũnyiha mũno nĩ tondũ wa Mwathani, to Ngai toguo pastor aroiga. Mwathani nĩwe ũkoragwo ũĩ gĩtũmi kĩa maũndũ maya, na Ngai nĩ etĩkĩrĩte na ũndũ wa gĩtũmi gĩake, tondũ oigaga maũndũ marĩa mahithe nĩmo nĩ make, marĩa aguũrĩtie nĩmo maitũ. Na nĩ tũngĩrendire mũno tũikaranie na Mr. Ndegwa. No Ngai nĩ aronire nĩ wega amuoe na wega no gũkĩhorera Mose na twĩre Mwathani ekĩte kwenda gwake. Ĩra ũcio ũngĩ Ngai ekĩte kwenda gwake. Githĩ tiguo? Bwana amefanya mapenzi yake, si ndio? Kama vile nimesema, jina langu na hudumu na kanisa la Full Gospel Churches of Kenya, na ndani ya kanisa hilo tuna watu wa familia hii ambao tunakuwa na wao, wengine wako Rombori, wengine wako hapa Royo. Na hapa Royo kuna mwanadada ambaye ni shangazi ya Ndegwa hapa, niulize asimame. Asimame tu. Huyo tunamuita Mama Shirwa Mwaneki na ni deacon kanisani mwetu, na aria moe kanitha wa Full Gospel. Deacon ni andu aria maikaraga hakuhi muno na mutungatiri, na ni wega muno ni tondu wake ni tukite guku na andu a kanitha witu wa Full, ndiramuona mari guka. Andu aria guku me guku a Full ta rugamai hau muri. Naona uko hapa, naona wengine wako hapa karibu, wengine wako na shughuli nyingine inaendelea pahali. Simameni, asante sana. Ketu mahũrire makobi nĩ wega tũkĩte nĩgetha twĩre family ĩno Ngai aromahe thayũ na mũtungatĩre. Ngai aromwĩka wega nĩ tondũ wa gũka ithuothe na Ngai amũtungatĩre mũno. May the Lord bless you so much. Okay, thank you, thank you, Pastor. Nĩ twĩ na atungatĩri, twĩ mũtungatĩri ũngĩ ndahingĩrĩria, twĩ tungataga kanitha wa APC. Haya, twĩ na mũtungatĩri Kinuthia, ka mũtungatĩri tũgeithie. Thank you, mũtungatĩri. Mũtungatĩri arĩa twĩ nao, tongoretio nĩ mũtungatĩri mũna igongona rĩrĩ. Family ya Mr. Mose. Arata othe tũkĩte gũteithĩrĩria na kũmĩrĩria family ĩno. Bwana Yesu asifiwe. Njĩra guoko tukorwo na thĩna na niĩ, arogocwo Mwathani. Rĩtwa rĩakwa nĩ Kinuthia wa Karanja, gwitũ nĩ gũkũ. Nĩ gĩcagi gĩa Thigio, nĩ honokete na ngenda Ngai tondũ wa kũnjiguĩra tha. Ndungataga na kĩũngano gĩkĩ kĩa AIPCA, handũ hetagwo Nyambarĩ. Na Mose nĩ mũrata wakwa mũno. Mũndũ gwĩtwo Ndegwa nĩ ndĩmũĩ, nĩ njũkĩte gũkũ mũciĩ na nĩ njũĩ nĩ karũgendo karaya aciari a Mose matirikanĩte nako kegiĩ ndwari atĩ gakinya haha Mose akinyĩte ũmũthĩ. No njage kuga ciugo nyingĩ, no no njuge kiugo oro kĩmwe tu. Ibuku rĩa Johana 9 kiugo kiugaga, nake Jesũ hĩndĩ athiaga matũũra-inĩ agĩtũngwo nĩ mũndũ ũmwe warĩ mũtumumu kuma gaciarwo, na arutwo arĩa marĩ nao makĩrora Jesũ makĩmũũria kĩũria, makĩmũũria, Rabii, mũndũ ũyũ nĩwe wahĩtirie kana hihi nĩ aciari mahĩtirie nĩgetha aciarwo e mũtumumu? Ciugo hũthũ mũno Jesũ acokirie, amerie mũndũ ndahĩtĩtie ona aciari matihĩtĩtie, mũndũ ũyũ aciarĩtwo ũguo mawĩko ma Ngai monithanio. Arogocwo Mwathani. Ndarũgama njuge kiugo kĩhũthũ mũno atĩ ũhoro wĩgiĩ Ndegwa no twarie maũndũ maingĩ ta andũ tondũ tũrĩ andũ, na no tũrie ciũria nyingĩ ta andũ tondũ tũrĩ andũ, no anja ĩrĩa ingiuga handũ-inĩ ha Ndegwa na kanua ka Ngai nĩ atĩ mũndũ ũgwĩtwo Ndegwa ahanĩkĩte ũguo ahanĩkĩte, ũgoci wa Ngai wonekane. Bwana Yesu asifiwe. Rĩrĩa ũkire mathiko maya kiugo kĩhũthũ mũno, harĩa hothe wathiĩ menyaga gĩtũmi gĩa gũthiĩ. Ũndũ ũrĩa ũngĩenda family ya Mose ĩikare, ruta ũmũthĩ igongona rĩa family ĩno nĩgetha ĩtũre na ĩikare toguo ũngĩrirĩria. Ngai amũrathime, amwĩke wega, tũthiĩ na mbere igongona rĩrĩ. Thank you, muhũre iruhe. Thank you. He mũtungatĩri twahingĩrĩria. Sawa. Nĩ tũrĩ na nĩ ndĩ na my cousin nĩ gĩikaro gĩkĩ na nĩ mũtumia mũkũmenya mũno. Nĩ ngwĩhoka nĩ ngũhoya oke atũgeithie na na gĩtwĩre ũkĩte gũkũ na gĩtũmi kĩrĩkũ. Masi. Karibu. Ũrĩa ikarweni. Etagwo Ndũngani. Masi, ndamwĩta cousin, nĩ cousin yakwa, mamu wao na mami witũ na nyina ũmwe. Nĩ ithe ũmwe. Tũranyitana, nĩkĩo ndĩramwĩra cousin. Haleluya. Mwathani agocwo. Amen. Bwana, ndona ũkararia. Mwathani agocwo. Ahũra irohe rũu wega mũno. Tondũ mũrahũra ta mũraigua guoya, ona angĩũka ũguo ndahĩtũka he mahũrire, ndaigua merana aka nĩwe, aka tiwe. Mwathani agocwo. Tugeithanie ũguo korwo wĩ mũrathime na guoko. Bwana asifiwe. God is good and all the time. Amen. Niĩ nĩ niĩ njĩtagwo Evangelist Mercy Nũngari. Nĩ mũmũiguaga? Ĩ? Oh, nĩ mũmũĩ? Okay. Na nĩ mũhonoku na nĩ endete Ngai na mawĩra marĩa mothe arutaga arutaga e mũhonoku. Nĩ ndakena nĩ muona mbarĩ ya kwa mami ya gwitũ nĩ andũ a Ngai. Rĩu mũhunjia na mamu wa mamu wanyu mamu wa mũhunjia na mami wa na my mom nĩ a baba ũmwe. Guka witũ arĩ na atumia erĩ nĩ erĩ na cũcũ cũcũ mũtumia ũcio ũmwe nĩ niĩ etagwo Nũngari. Na githĩ ũguo ti wega? Na cũcũ ũcio ũngĩ Gathomi. Ĩĩ, na mami endete andũ ta rĩu nĩ ngũmwĩra nĩ tuma na mwana wa mwĩhaki. Thiĩte na gũkũ kĩrĩa nĩ ndarĩ kũndũ kũngĩ na gũkũ Nyambarĩ kwa Josephat. Ngĩkora andũ ao akenaga mũno na nĩ andũ makĩendanĩte na nĩ ndagĩkena. Nĩ ndamuona ngarigwo atĩ nĩkĩ mũndũ ahana andũ aitũ. Ndĩmũkoraga kũngĩ nĩ Kerwa, we nawe Kerwa. Ũndũ ndarutire mũirĩtu wa warĩ Saudi. Mũirĩtu warĩ Saudia warĩ mũrwaru mũno na agĩũka ngĩmũtwara KU Monica. No rĩu nĩ agĩcokire agĩgĩkua. No ciana ndigĩthomithĩtie. Ciana icio nĩ niĩ nduithĩtie. Imwana ithatũ. Rĩu kĩa mũico gĩ form kĩ? Gĩ form 3. Nĩ itũra rĩmwe. Nĩ ndutaga wĩra na nĩkĩo ndendaga gĩtĩ no mũtiakĩheire. Bwana asifiwe. Tondũ rĩrĩ niĩ ndendaga ta rĩu nĩ njiguaga ngaigua mathĩna mangĩ rĩ rĩu ona mũngĩhe mangĩ ndingĩka atĩa ndingĩhota tondũ ndirĩ na kĩ. Nĩ ndendaga hinya na mũgambo. Ingĩhũra thimũ njuge ta rĩu andũ acio ndutaga Saudi rĩ ndahũra thimũ rĩ no rĩu ingĩgatarĩria ndĩũ no ndĩ mũmbunge ndigũkiuga andũ acio nĩ akwa no rĩu nĩ gwagĩikario ũrĩa gwekire atĩa arĩa marĩ kuo magĩtungate kĩ andũ aitũ na niĩ ngaruta harĩa hanini ngũhota tondũ ndikĩrĩ na ũhoti ũcio mũnene na nĩ tũkĩrutaga wĩra ũngĩ na Maniarĩ nĩ mwendete. Ĩĩ, na nĩ andũmire ngeithi nĩ mwageithĩka. Rĩu rĩ niĩ ndatuĩkire mũrata wa mũciĩ ũyũ na tini ndĩ ika na followers akwa nĩ mũronwo Facebook mũronwo America mũkonwo kũ na YouTube tondũ nĩ ndandĩkĩirwo message nĩ mwanĩki ndĩramwetha na maitho ndiramuona na anyandĩkĩra message nĩ ndietĩkagia andĩkĩte na gĩthũngũ kĩritũ mũno na akanjĩra ũrĩa ainainaga na akahe rũgano ngari atĩ na towe mena brother yake ũhoro ũcio ngĩrigwo na arandĩka atĩa. Ngai agĩtũma nĩ nyingĩ mũno na kũrĩ makomplinaga ndithomete no he hĩndĩ thomagĩrwo nĩ andũ akwa ngama nĩ ibuku mandĩke atĩ tũngĩkona ũteithio wa mũndũ ũcio no tũmwarĩrie no rĩmwe niĩ nĩ njũkagĩra ona thaa 7 cia ũtukũ kana thaa 9 ndahoya ngaga gũcoka toro ngĩthoma ngĩcemania na message ĩyo nĩekĩrĩte namba yake nĩguo ngĩmwĩra akĩnjĩra atĩ kwaria nĩ thĩna ngĩmwĩra tahe direction ya kwanyu ngĩtũma mwanake ũmwe wĩtagwo John Kombo na nĩwe ndatũmire gũkũ rĩa mbere na akĩnjĩra ũhoro ũcio niĩ kwanja ndamũtũmĩte na ngari atĩ ona no moke nake tũhoe akĩnjĩra niĩ nũngarigwo ona matingĩkuĩka rĩu ndagĩcokire gũka mũciĩ ũyũ twĩna Dan Wainaina wa ũrĩa ũthomaga mohoro nĩwe ũnjoyaga video ngĩũka ngĩka rũgano rũu rwa mũndũ gwĩtwo Ndegwa na Mwanĩki na ngĩrwĩkĩra YouTube na magĩtuĩka arata akwa twaragia nao o mũthenya. In fact rĩu wiki ĩno no tũtarĩtie na Mwanĩki nĩ Mwanĩki ũnyandĩkagĩra na nĩ rĩmwe ngarecord voice call na nĩ ndokire ndakĩheo riboti ngĩũka macakaya na njuge wa mbere njokerie baba wa Ndegwa na Mwanĩki ngatho tondũ nĩ mũthuri wa magegania mũno tondũ twagĩũka nĩ nderire mwanake ũcio amũhoe rũtha anake aya no matũheire thimũ Ngĩkĩmwĩra tũtingĩingĩra mũciĩ tũtahoete rũtha. Agĩtũhe rũtha, ndarĩ kuo arĩ ũkũhang'a, akiuga kũu mwĩbiri ũrĩa wothe ũkũhota gũteithia nũngari nĩ kũhingũrĩire mĩrango. Ithe wa Mwanĩki, Ngai arokũrathima. Na ndokire mũthenya ũcio wa macakaya, na nĩ ngwenda tũcokerie andũ aya ngatho maratwĩrorera, tondũ ahunjia arĩa twĩ nao, na Ngai amũrathime andũ acio, na no makoretwo makĩarĩria ithe wa ndegwa. Nĩo tũragũrire ithandũkũ, nithuĩ tũrabangire mathiko maya. Ka ndahenania? Nĩguo. Andũ a kanitha? Nĩguo. Ndahenania? Nĩguo. Nĩmarutire makĩria ngiri 50 and above. Ngai aromũrathima inyuĩ mũnyitagĩrĩra ngĩruta wĩra. Rĩu korwo nĩ mwaheire gĩtĩ, ndingĩthumbũra andũ aya, ingĩrathikire ndegwa ndĩ iki na mũcara wakwa. Bwana asifiwe. Kaĩ ũthuragwo wĩke atĩa? Ĩti ũteithie kana tiguo? Nĩguo. Kwa arĩa mateithagia, ti mbia tũkoragwo nacio, twĩna mathĩna. Ona ngari ĩyo ndoka nayo rĩ, tũngĩenda gũthiĩ na modelo ĩrĩa ĩho, no wathoma Mathayo 25 kuma 35 ũkamenya gĩtũmi gĩaku thĩ ĩno. Ndarĩ mũrwaru, ndwekire atĩa? Arĩithirie. Ndarĩ mũtarũkĩre, ndwekire atĩa? Arĩithirie. Ndarĩ mũhũtu, ndwekire atĩa? Na mũndũ wothe wĩna gĩtĩ na ũkoragwo na gĩtĩ na ndarutaga wĩra ũrĩa wagĩrĩire, maũndũ ciĩko ciake no ikamwĩka atĩa? Nĩikamũrora. Tarĩu andũ aya rĩ, andũ aya nĩ disabled kana ti disabled? Nĩ maheagwo kĩgĩna. Rĩu mũthuri ũyũ no atũrire etukumuthanĩtie. Mũthuri ta ũyũ akeima nginya kũhikania, tondũ mũtumia nake ũrĩa ũgũka kũu egũka na maũndũ make. Haleluya! Kana nĩ ndĩrahenania? Mũthuri ũyũ tarĩu ciana icio twĩ kũu nĩ iramũhũrĩra thimũ, no arĩcaria kĩrĩa mekũrĩa, ndarĩ na thayũ enaguo. Maũndũ mangĩ nĩ gwĩ sacrifice, na Ngai amũrathime andũ aitũ. Niĩ kwanja anake a gũkũ, ta ũrĩrai anake rũthĩ a gũkũ. Niĩ anake a gũkũ, Ngai aromũrathima, anake a nduthi na anake a itũra, tondũ nĩo mahũragĩra ciana ici nguo, nĩo mokaga kũmaikaria, nĩo mamarehagĩra irio. Baba wao watũmana ĩ, mũtimahũrĩre rũĩ na muge marathimwo, na Ngai atũme magĩe mawĩra, matonge mũno. Ngai na makĩempower manyitane ma, MCA agĩteithĩrĩria manyitane gĩkundi, maheo mbia iria iheagwo anake me yake. Nĩ tondũ nĩ anake a gũkũ, korwo mati ũhoti ta makamũtingĩrĩa thĩna, tondũ inyuĩ nĩ mũhunjĩtie. Ta he ũngĩ mũrata, he ũngĩ nĩ ndĩmoĩ marĩtwa nĩmo marora. Kamau. Eh? Kamau na Njũgũna. Ĩĩ, na andũ a nduthi, niĩ wendo ũcio nĩ ũhotete ngoro yakwa. Ona kanitha ũrĩa ithe wa ũrĩa athomaga, ithe wa Mwanĩki, Ngai amũrathime. Mũthenya ũcio ndokire, ndakorire atumia na athuri maratungata, maramũnyitĩrĩra, ti ta mũciĩ, ti ta mũciĩ wa mũthuri eika. Na reke ngwĩre, ithe wa Mwanĩki, ta maka Ngai no arĩ kiugo kĩa Ngai kiugaga kĩrĩa gĩothe kĩarĩirwo nĩ itono, Ngai no egũkũrĩha. Ndũngĩtungata ciana ũguo mũtimũrĩre rũhĩ. Ĩ nĩ mũĩ ndogotaga ciana cigana itetwo nĩ nyina, twana tũnini tũteoĩ ngarogota? Nĩ mũĩ nĩ andũ aigana matigagwo itanda-inĩ marĩ arwaru, kana mũthuri ũyũ ndangĩraumagarĩte na agatiga ciana icio? Kwanja Mwanĩki nĩwe wanjĩra mena ndegwa. Ngai maugaga baba witũ, baba witũ. Ona hĩndĩ ciothe anjĩraga, tondũ anjĩraga nũngari, ona nĩ anjĩrire, akĩnyandĩkĩra, akĩnjĩra, "Hoera my brother, ti mwega." Ngĩmũria nĩkũ, akĩnjĩra nĩ kũinaina makĩria ya ũrĩa inainaga. Niĩ ngĩona mwana ũyũ ena thĩna, na akĩnjĩra ndirĩ na thayũ. Ngĩtũmana oke arorwo. Ni Ngai Mwathani Jehova kũtangĩigua tho tũhonerie Mwanĩki. Jehova ui, rũgamai twĩtĩkie Ngai, marũgamai twĩtĩkie. No tũcemanie gũkũ twage kwĩra ahunjia arĩa mwĩ gũkũ, onokorwo wĩna igongona, marĩkĩi twĩtĩkie Ngai. Manjĩrire Mwanĩki nĩwe warwarire mbere, koguo Ngai harĩ ũndũ aratũruta, tondũ tiwe ũrakua. Rekei twarie kiugo kĩa wĩtĩkio. Nĩ ithuĩ mũrĩ ahoi nginya andũ aici. Ta thiĩ mbere ya Ngai ũkĩririkanaga Mwanĩki atĩ mũthenya wa ũmũthĩ, ona inyuĩ mwĩ Facebook, twĩtĩkie Ngai. Rekei twĩtĩkie Ngai. Tumũrai tũnua twanyu mwarie ũhonio igũrũ rĩa mwanĩki. Nĩ atĩa Ngai akĩremwo nĩ gwĩka? Jehova nĩ atĩa ũngĩremwo nĩ gwĩka? Nĩ atĩa ũngĩremwo? Ngai tũcokerie mwana ũyũ mĩario yake, ndũmũrũgamie wega. Na githĩ tũramũmbire e mũgima, e mũgima. Ngai akaragia, akaruta wĩra. Ũka wĩgocithie, ũka wĩgocithie mũthenya ũyũ Ngai. Oi, rũgama na mwanĩki Jehova. Ngai garũrũka. Oi mũthamaki, narĩ korwo igua mahoya ma andũ aku, narĩ korwo wahe ithe wa mwanĩki gĩkeno na kũmuoneria mwana ũyũ Ngai. O thirĩ ũrĩa ũngĩkorwo hoka ũrĩhe Ngai, warĩirie mahĩndĩ mamo makĩria muoyo. Ũka Mwathani, ũka Jehova. Oi, ũka, ũka mũthamaki wa mwana ũyũ gĩkeno, ũka muoe gĩkeno Jehova, ũka muoe gĩkeno Ngai. Oi mũthamaki wa thamaki, mũthamaki wa thamaki. Oi Jehova, mũtirehere ahunjia aya mwanake ũcio ũrĩa arĩa menake. Ũkai ahunjia, mwĩtĩkie mwana, mwĩtĩkie Ngai, twĩtĩkie Ngai, twĩtĩkie. Mũrehei, mũrehei, mũrehei. Nagĩrĩire gũikara hakuhĩ na maguta maya. Twĩtĩkie Ngai. Niĩ nĩ njũĩ Ngai nĩ egwĩka, nĩ njũĩ Ngai aneka na twanona agĩka. Twĩtĩkie atĩ mũkĩambĩrĩria gĩa ithe wa mwanĩki kĩa mũtũrĩre ũngĩ nĩ ũmũthĩ. Rekei twĩtĩkie Ngai, rekei twĩtĩkie Ngai. Ngai gũtirĩ ũndũ ũngĩmũrema. Angĩkorwo mwana ũyũ aciarirwo e mũgima, akaria, agathiaga, tũrenda twĩtĩkie Ngai. Ona inyuĩ mwĩ mitandao, rekei twĩtĩkie Ngai. Reke gĩkorwo nĩkĩo gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmire tũke gũkũ, twĩre Ngai ũndũ igũrũ wa mũciĩ ũyũ. Oi, rekei ndama tũhere. Kũngĩkorwo kwĩ rĩhia rĩekirwo mũciĩ ũyũ, rekei tũhere on behalf, rekei tũhere. Angĩkorwo kwĩ mũndũ wahĩtĩirio rũru ũcio ũkarehera ciana ici, oi Ngai, tũrekere, nĩ twahera. Itũra rĩa gũkũ nĩ rĩahera. Oi Mwathani, oi Jehova, ririkana mwanĩki. Oi, ririkana mwanĩki. Oi Ngai, anakũria, ananyandĩkĩra akanjĩra karĩ thirĩ ũrĩkũ ũyũ Ngai atangĩnjiguĩra tha. Oi Ngai wakwa, arũrũka, arũrũka Mwathani wa mwana ũyũ gĩkeno. Oi, mũrĩre thirĩ wothe ũngĩkorwo wĩho. Ũngĩkorwo nĩ mũrimũ, nĩ ũrĩkũ ũtangĩhonia? Nĩ ũrĩkũ ũtangĩhonia? Reke mĩtũnda ĩrĩa wahũrirwo ũmũrũgamĩrĩre mwanĩki Ngai. Oi, mũririkane Jehova, mũririkane Ngai, ũmũhonie, mũririkane, mũtwarĩre ahunjia. Ahunjia, ũkai mwĩtĩkie Ngai. Rekei twĩtĩkie Ngai. Nĩ atĩa Ngai ũngĩremwo nĩ gwĩka? Nĩ atĩa Jehova? Oi mũthamaki, oi Ngai, mũcokerie hinya wake, mũcokerie hinya wake Ngai. Mũririkane Mwathani, we wonanagia, we ũtangĩremwo nĩ gwĩka ũndũ. Oi, ũka Jehova, ũka Jehova. Ahunjia, mũmbei moko, twĩtĩkie Ngai. Ũrĩ kamacetari katianga. Oi Ngai, harũrũka, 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 harũrũka. Ũkaira wa ndegwa nyite mwana waku. Oi Jehova, oi Ngai, wĩgocithie, wĩgocithie. Oi, rekei o mũndũ eke aro gĩkĩ aririkane mwanĩki. Rekei tũririkane mwanĩki. Oi Ngai, gwetha. Oi Jehova, Jehova, mwana ũyũ anakũrĩrĩra, aneyũria ciũria nyingĩ. Oi mũthamaki. Aririkana ithe wa mwanĩki Jehova, wahera andũ ake akorwo na kwĩtĩria, wahera andũ a bamĩrĩ ya gũkũ Ngai. Oi, twahera, twahera Ngai. Mũririkane mwana ũyũ Jehova, nĩakwĩhokete na agagwĩtĩkia. Nĩ atĩa ũngĩkũrema Mwathani? Nĩ atĩa ũngĩkũrema? Nĩ atĩa ũngĩkũrema? Nĩ atĩa ũngĩkũrema? Oi Jehova. Ririkana mwanake Ngai. Reke ũhoro wa ndegwa ndũkamũafekti Jehova. Reke ndagecirie, ndagecirie ũhoro ũcio. Ririkane Ngai, ririkana generation ĩno Mwathani. Oi Ngai, marĩhĩre thirĩ angĩkorwo nĩ harĩ ũratwĩrire tũtirĩ thirĩ nĩ ũtũrĩire Calvary. Harũrũka Jehova. In the life of this young man, my father, young man, in the name of Jesus, my father, your son, may your grace, the grace of God, and the mercy of God, in the name of Jesus, Thank you. Mwĩtĩkanĩrie. Na githĩ ti kiugo kĩa Ngai kiugaga ũrĩa mũkaoya na mwĩtĩkanĩrie. Na niĩ nĩngeka. Mwanĩki ndũrakua. Nĩũratũũra. Nĩũrarũgama. Ũhikanie. Ũgĩe ciana. Ũguo nĩguo twakũrania. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Mũndũ akauga amen tũigue. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Cokia hau nĩ ũkũhikania. Amen. Nĩ ũkũhikania. Ũretagwo ithe wa ithe wa mũciri. Mamu wanyu ithe wa Haleluya. Hey, Ngai mũikarĩte thĩ mũtirũgamĩre Ngai. Mũtirũgamĩre Ngai akĩnyarĩtie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na tũtiracoka na thutha. Tũrenda gwĩtĩkia Ngai. Na ahunjia Ngai atũteithie nĩ tũgũcoka na ihenya. Nĩ tũgũcoka hena rĩtwa rĩa redio ĩno. Redio ĩno yetĩtio nĩ ndegwa na mwanĩki na metirie Dani Wainaina. Dani Wainaina nĩ arathoma mohoro ĩno rĩ ĩno redio anake arĩa meha ũrethe USB ĩno nĩ ya thitima nginya chanja ĩha wekĩra USB ũkagoca Ngai gĩtanda kĩu ũgũikara o thikũ nyinyi warĩkia kũmũni ndegwa no gũthiĩ na magũrũ ũroi mwanake ũrĩa na riri na ũrĩa mũthaka na nĩ tũkwendete tũregaga kuoyana gũkũ mone ũthiũ nĩkĩ. We love you. No igua? Ah, Ngai araria wega tũmũne Ndakwĩra microphone. nĩ tondũ wa Ngai. Ngai tageithia tageithia ma kamakara nĩ follower wakwa Facebook. Ngai tageithia followers nĩ marakuona mwanĩki. Ndageithia followers othe. Yeah, mighty name of Jesus. Hallelujah. Amen. Ndauga Amen. mageithĩke Amen. ndina ndina kĩeha no ndĩna thayũ. Amen. Anake aya marendanĩte ciana ici nĩ ciendanĩte. Ndegwa njĩrire atĩrĩrĩ nĩwe warwari mũndũ ũgwĩtwo mwanĩki nĩwe warwarire mbere akĩnjĩra niĩ ndĩraroraga my brother mũno kanyamũ karĩa gothe enda nĩ ndamũgũragĩra na mwanĩki akĩnjĩra nĩguo ona cũĩyo twarutire kũndũ kũingĩ tondũ okorwo nĩ ndegwa arĩ na arĩ joyful arĩ na gĩkeno gĩgakĩra mũno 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 ona gũtirĩ mũndũ nginya arĩa maratwĩrorera maretĩkia ũguo nĩguo gũthiĩte no Ngai arendire rĩrĩ mwanĩki Ngai arendire rĩrĩ kũgarũrania history na ithuĩ twaugire we nĩwe warwarire mbere koguo rĩ meciria maitũ ta andũ rĩ tũngĩreciria no gwĩka atĩa koguo Ngai nĩ kuonania na tondũ ndegwa nĩ athiĩ rĩu nake Ngai nĩ akũhonetie na ũgũikara ũciare nginya ũciare ndegwa waku ũguo nĩguo kũrĩ ũguo nĩguo kũrĩ na ũguo nĩguo Ngai ekaga na haha tũrĩ haha no tũgoka ũhiki na niĩ njĩtĩkĩtie Ngai na ndĩmwĩtĩkagia na ngamuona nĩ igana twetĩkanĩria nĩ igana twetĩkanĩria na ngakorwo ndĩ ngatinithia keki ũhiki ũcio. Amen. Na nyarĩ akorwo MC. Ĩtiguo best couple rĩ ĩmũhunjia. Yo best couple mũhunjia. Ũhiki twarĩkia rĩu we woyaga mũthuri hoya biũ hoya biũ we wonaga ndegwa tata haha rĩ ona he mũndũ ũrainire atĩrĩrĩ he mwanĩki he mũini ũrainire atĩ hũrwo nani selfie thaa ici tondũ hĩndĩ ũrĩ njaga wĩke atĩa ũnjage nĩ kũrĩa Ngai egwĩka atĩa ekũndwara Ngai nĩ aragũtwara kũnene mwanĩki na ndũgũ itũ ĩthiĩ na mbere na kũrũma na ũhoro wa ndegwa ũrĩkie ũmũthĩ no mwĩre niĩ ndũkanangore we ũthiĩ mwĩna mami na kũu mũrĩ tondũ niĩ ndiroka na ihenya niĩ ndiroka na kĩ acio othe rĩu nĩo gũciara Na twarie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Atĩ gũkũ kwa mũthuri ũgwĩtwo mũciri ndũrathikana rĩngĩ. Ihinda rĩaku rĩa gũkena. Ĩĩ, na tondũ no ti mũkũrũ ũyũ Ngai no ekũmũhe onake mũtumia nawe ndwĩ mũhonu na mũtumia ũgakorwo na mathaimĩrũ kana tiguo maũndũ mothe nĩ megũthi wega. Kaĩ kũrĩ ũndũ ũremaga Ngai? Kaĩ kũrĩ ũndũ ũremaga Ngai? Ũguo mũthuri no ekũgĩa na mũciĩ na ũrũgame kũrĩa gwaku ndĩũka ngarugĩrwo cai wĩ wĩra kũrĩa kana tiguo tondũ nĩguo Ngai ekaga ũguo nĩguo Ngai ekaga na niĩ ndetĩkia ũguo onawe ndũkũhũrĩra nguo rĩngĩ nĩ wĩhũrĩire mĩaka mĩingĩ nĩ ũtungatĩte nĩwona ũrĩa ũtungatĩte ciana ici Mr. Muciri God will pay you. Ũgacoka ũgakorwo wĩ mũthuri wa kwa Ngai kanitha ũkorĩra kwa Ngai we nduonagwo na kũu bara ũkĩnyua njohi ũgĩka kĩ na kwanja kwaga gũtiganĩria ciana niĩ njũĩ andũ manatiganĩrio ngamaruta nyũmba marĩtwo nĩ magunyũ no mũthuri ũyũ nĩ arorete ciana ici ciake wega. Mwana ũyũ nĩ mwana mũhũnu kana tiguo mwana ũyũ nĩ mwana mũhũnu na Ngai amũrathime na ndĩkĩi muona kwa mũndũ kwĩna thĩna reke tũgatiga kwaria mũno hoya tondũ thĩna ũrĩa ũthiĩte ũkorete mũciĩ ũcio ona gwaku no wĩke atĩa no wĩke haya gĩkũyũ nĩ tũkoretwo tũgĩtuĩka andũ a kwĩrĩhanĩria maũndũ mau ndĩramaigua na kabira ndĩronire mũndũ atĩ nĩ aiyuaga kĩ aratũmĩra airĩtu njũkĩ Ngai augaga kũrĩhanĩria nĩ gwa ona wathi kwa mũganga ũhoro ũcio wagĩrĩre ũrĩa ũrenda cira wa Ngai no ũgwetereire tondũ we nĩ waira Ngai Ngai nĩ arona kaĩ tũtangĩikara ta Ayubu Ayubu ekirwo maũndũ maũndũ arata makĩmũtirika makĩmwarĩrĩra na mũico mũico merirwo nĩ Ngai maherere ũ Ayubu rekei tũikare kwa Ngai andũ a Ngai warekerwo warehithĩrio nĩ mũndũ tiga kũruma mũndũ mũrathime kana tiguo rĩu Ngai atũrathime na atwĩke wega na tondũ mũthĩ nĩ mũthenya wa kũhurũkia ndegwa tũtikwaria mũno no kũngĩkorwo kwĩ mũndũ ũkoragwo na ũru na ciana ici ciohore nĩguo nacio ciaku irathimwo aria kĩrathimo nĩguo ciaku irathimwo angĩkorwo he mũndũ wanaria kiugo kĩũru igũrũ rĩa mwanĩki igũrũ rĩa ndegwa kana ũkĩrakario nĩ bamĩrĩ kana ũkĩrakario nĩ itũũra ũkĩaria kiugo kĩũru igũrũ rĩa ciana ici onawe wĩna ciana na kĩrĩa ũhandaga no ũgeka atĩa koguo mwana ũyũ agĩikũrũka okorwo wĩ kuo omba musamaha onokorwo no ũkorwo gatagatĩ-inĩ gaitũ omba musamaha tondũ na ithuĩ twĩtĩkĩtie Ngai tutaomba tutamulilia Mungu nĩguo nake Ngai eke ũrĩa ekaga Ngai amũrathime nĩ ndarĩ ihinda inene mũtungatĩri mũndekere na nĩngũiguaga nĩngwenda ndigũbangĩte nginya tũhoe ndaigua ndigũkararia na nĩ ndakena Ngai amũrathime na nĩ tũkwendete mwanĩki na andũ aya me Facebook nĩ mamwendete na YouTube na on behalf of this family nĩ muona mwanake nĩ smart baba nĩ smart maugire nginya nguo marũrũ mekĩre njerũ na ahunjia nĩ mokire na thank you nĩ gũka kũ grace ũhoro ũyũ wa ndegwa Ngai amũrathime nĩ ngwendete gũkinya tene ndathiĩ tũmaobici tũmaũndũ tuma emergency no nĩ ndakena no rĩu ndĩ gũkũ nginya tũrĩkie ĩtugu nĩ kwanja rĩu tũgũikarania nawe ha niĩ ndienda ũikare hanene ndienda ũikare hanene waigua ĩĩ haya nĩ ũguo rĩu thank you Ngai amũrathime. Yesu sadaka ya makofi. Yesu sadaka ya makofi. Yesu sadaka ya makofi. Shangwe kwa Yesu. Shangwe kwa Yesu. Wakenya anatia muno. Shangwe kwa Yesu. Asante, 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 asante. Ucio tuthiĩte wega na maũndũ macio mothe nĩ mega. Nĩ kũrĩ na gwĩtĩkia na ũndũ wa gwĩtĩkia nĩ kũrĩ na kũhona na ndĩrehoka atĩ Ngai witũ no egũtũma mũthenya ũmwe maũndũ mothe makagĩrĩra na nĩ ndĩrehoka atĩ my brother atasikia mzuri, ataendelea na mambo itakuwa mzuri, si ndivyo? Ithuĩ tũtiĩtĩkia maũndũ mothe nĩ megũthiĩ kĩ nĩ megũthiĩ wega. Sawa haya, kuma hau ndĩrenda tũigue kĩo kĩa Ngai na nĩ ndĩrehoka atĩ maũndũ mothe nĩ megũthiĩ wega na nĩ ngwĩhoka atĩ Hau twakinyia mwathani witũ no arĩkĩrwo gĩtĩ-inĩ na ndĩracokia ngatho Nũngari nĩ tondũ wa gũka mũrei karuheni nĩ atũkenia. Nĩ ndariganĩrwo ona kazini cia mũciĩ ũyũ nĩ iteithĩtie anake aya mũno. Nĩ wega kũrikoganaice tiguo nĩ anake ega mũno nao na airĩtu. Sawa, kazi ciothe nĩ ciaririkanwo. Thank you Nũngari. The kũgũrĩrio 20 kamũhari ga 12, kũgũrĩrio 20 kamũhari ga 12 yugaga atĩ ciĩko cia mũndũ nĩ ikamuma thutha nĩgetha imũtuĩre. Tũngĩhoka atĩ ciĩko icio Nũngari ũreka igakuma thutha nĩgetha igatũma wĩkwo maũndũ mega matha ona ma ũtugi. Sema amen. Haleluya. Na kĩu nĩkĩo kĩrigĩrĩrio kĩa maũndũ mothe atĩ ciĩko cia mũndũ nĩ ikamuma thutha. We maũndũ marĩa ũreka, ciĩko icio ũreka igakuma thutha nĩgetha igũtuĩre. Ũrĩa wĩkaga wega akoimwo thutha nĩ ciĩko icio imũtuĩre ekwo wega nĩ Ngai. Ũrĩa wĩkaga ũru vile vile. Biblia yugaga atĩrĩrĩ kĩrĩkia kamũhari ga 14 atĩ kĩu nĩkĩo gĩkuũ gĩa kerĩ kũrĩ arĩa magakorwo mena ciĩko njũru. Ngai witũ nĩagatũma magatuĩrwo na ciĩko icio na itihĩthikaga. Na Ngai witũ aromũrathima arĩa othe mareka ciĩko njega, akorwo nĩ kazini icio, akorwo nĩ family, akorwo nĩ baba wao, ciĩko icio mareka Nũngari, ciĩko icio mũreka imume thutha na ciothe me YouTube na kĩ na ciothe maranyitĩrĩra ciana ici nĩgetha ithiĩ na mbere. Ciĩko icio mareka ithuĩ ta kanitha na macakaya twoiga imaime thutha ikameka wega. Sema amen. Haleluya. Ithuĩ no tũremwo nĩ kũinũka tũkũinũ nĩ kũinũka tũkũ no arĩa maraima maũndũ macio mothe thutha, ciĩko icio mareka ikamoima thutha, na rĩrĩa magakorwo me hatĩka-inĩ Ngai witũ akaririkana ũndũ ũmwe maneka nĩgetha atũme meyonere onayo wega. So Nũngari ũrĩa twamwĩhoya twamũhoera nĩ ciĩko icio mũreka mũthiĩ na mbere na gwĩka ciĩko icio ikamuma thutha rĩrĩa mũgakorwo mwĩ hatĩka-inĩ. Mũngĩgeta Ngai akamũigua na akamũhingĩria ũndũ o wothe mũgakorwo mũkĩbatara. Mpecu sadaka ya makobi. Ndikwenda tũthiĩ mũno na ndikwenda tũikare, ngwenda tũigue kĩo kĩa Ngai. Thank you Nũngari tondũ wa presence-inĩ yaku na gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ na gũkorwo wĩ family-inĩ ĩno na gũkorwo ũkĩnyitĩra hau ũnyitĩrĩire na vile vile gũtwara kĩbindi-inĩ kĩu kĩa mahoya, na tũkũhoya ihinda rĩa Ngai rĩkinyanĩre, na tondũ nĩ twamũhoya nĩ tũretĩkia ũguo wothe nĩegwĩka, na Ngai witũ nĩekaga na nĩahingagia. O harĩa tũrĩ nĩ gũcokeria ngatho tondũ nĩ ũkirĩrĩirie riũa-inĩ, na nĩ thengiũ nĩ tondũ ũguo ũkirĩrĩirie. Ndĩrenda tũigue kĩo kĩa Ngai, ndĩrenda tũigue kĩo kĩa Ngai, na koguo tũtigũikara no kĩo kĩa Ngai tũkũigua nĩgetha tũhurũkie mũrũ witũ. Tũgũkĩra na igũrũ tondũ tũikarire thĩ mũno arĩa me riũa-inĩ, tũgoce rwĩmbo rũmwe atongoria rwĩmbo nĩgetha tũhoere kĩo kĩa Ngai na Ngai witũ nĩgũtuĩka wega. Tũkũrũgama na igũrũ tũhũrĩre mwathani rũhĩ tũmũinĩre rwĩmbo rũmwe nĩgetha tũigue kĩo kĩa Ngai. Na ndacokia ngatho arĩa makirĩrĩirie riũa-inĩ, na nĩngwĩhoka atĩ nĩngwĩhoka ithuothe ona arĩa me kũrĩa nyeki-inĩ ũkĩrai rũgamai na igũrũ tũine rwĩmbo rũmwe na Ngai witũ nĩgũtuĩka wega tũigue kĩo kĩa Ngai. Rekei tũrũgame, rekei tũrũgame, rekei tũrũgame. Wothe wĩna hinya wa kũrũgama tiga kũigua nĩ ũndũ wa riũa. Simama. Tũrarũgama nĩgetha tũigue kĩo tũine rwĩmbo wimbo wimbo wimbo. Sadaka makofi. Twende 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 twende. Ũguo nĩguo tũrũgama na igũrũ tũiga mwathani atĩ nĩ ũtwendete rĩtwa rĩaku rĩrogocwo nĩ tũkwenda kũnyiha tũrĩ mbere yaku rĩtwa rĩaku rĩroneneha thank you nĩ tondũ wa gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ kuma rĩrĩa twambĩrĩirie gĩikaro gĩkĩ Jehova nĩ twacokia ngatho nĩ kwendwo nĩwe thank you nĩ tondũ wa kĩrĩko twarĩa nawe hwaĩ-inĩ mwega na mũthenya ũyũ mwega mwathani atĩ nĩ ũgwĩka mũrũ wa ithe witũ maũndũ mega baba ona bamĩrĩ ĩno nĩ ũgũtũma ĩthiĩ kũraihu mwathani na gũtikũgĩa na gĩkuũ rĩngĩ mwathani tondũ nĩ ũkũmeka maũndũ mega mothe na ma ũtugi rĩtwa rĩaku Ngai witũ rĩrogocwo nĩ twakĩngia tũrĩ mbere yaku nĩ tũkwenda kũigua kiugo gĩaku nĩgetha kĩhe ngoro citũ kĩrĩgĩrĩro ona kĩhe ngoro citũ mwathani kũiganĩra tondũ wĩ mwathani na wĩ mũthamaki rĩtwa rĩaku Ngai witũ rĩrogocwo nĩ thengio ndungata yaku ĩkĩaria mwathani reke atũhe kĩrĩgĩrĩro kĩrĩa kumanaga na kũrĩ we nako kanua gake nĩ twakora ruo rwa mwathani nĩgetha arie riri na wega waku mwathani nacio ndungata ciaku igĩthikĩrĩria Jehova twahoya wega waku mwathani mũcukani ndũrĩ na kanya ũrega kũrehera andũ a Ngai nganja nganja icio nĩ twacikanja thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku mwathani twahoya wĩtĩkĩre gwĩkĩra andũ aya hinya ona wega waku ũkorwo wĩ hamwe nao rĩtwa rĩaku rĩrogocwo thengi nĩ tondũ wa ciĩko iria ciĩkĩtwo nĩ arĩa aina ithe witũ mwathani amũthingu ũkĩmarĩria wĩtĩkĩra gũtũma megĩre na hinya rĩtwa rĩaku rĩrogocwo nĩ thengio tondũ waraga metharĩi meho ũkotwarĩra mwathani mbere ya thũ itũ caitani nĩgetha tekie nĩ kũrĩ na kũhota gĩkuo mwathani rĩtwa rĩaku rĩrogocwo rĩropirwo mũtharaba-inĩ wathecwo mbaru na ningĩ to ũguo wiki mwathani wekĩrwo ngũbia ya mĩigua nĩgetha tũhotanĩre tũkahota gĩkuo rĩtwa rĩaku rĩrogocwo nĩtũhoya nĩ ũgũtũhotanĩra mwathani thĩinĩ wa Kristo Jesu aria na ithuĩ no tũhe kĩrĩgĩrĩro kĩrĩa gĩtũimagwo thutha nĩ kĩeha na no ũndũ wa mũrũguo Jesu twetĩkacokia ngatho mbeca sadaka makofi. Bwana asifiwe. Ngai aroheo ũgoci. Tokĩra ndagĩka ĩmwe tu ĩmwe tu ndagĩka ĩmwe onawe ũgũkũinagwo ũikarĩte thĩ ndenda ũrũgame ndagĩka ĩmwe. Bwana asifiwe. Nĩ tondũ mahinda marĩa Joshua arathiaga mbara na mahinda marĩa athiaga kũmomora Jericho mũrũĩre wa mbara nĩ wacenjirie kũu kũngĩ marũaga na indo cia mbara no gwakinya nĩ hĩndĩ ya Jericho mamomorire rũthingo rwa Jericho na kugĩrĩria na rĩu ndĩrenda ũharie rũhĩ rwaku wega na wewe kũhuha kĩhũni ũhuhe warora kuga mbuge mbu nĩgetha tugĩrĩrie Ngai wa matu-inĩ nĩgetha magongona ma ngoma magongona ma handia ithitũ arogi na agaka mama marĩa mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu anda mikono yako pigia Bwana Yesu. Amen. Ngai arogwĩka wega. Amen. Ikara thĩ. Hallelujah. The mighty name of Jesus. Ngai maũndũ mothe nĩ mahotekekaga kwĩ Ngai. Ũkũreka haha nĩ ũrimũ kũrĩ andũ arĩa matetĩkĩtie no kũrĩ andũ arĩa metĩkĩtie ũyũ nĩ ũũgĩ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai aroheo ũgoci. Ha marĩtwa makwa njĩtagwo mũtungatĩri Mwaũra nĩ honokete Jesu nĩ mwathani nĩ aikarĩtie ngoro yakwa ĩna kĩrĩgĩrĩro kĩa mũciĩ wa matu-inĩ. Bwana asifiwe. Na mũthuri ũyũ ũretwo mũciri kana mo kana kana nĩ mutha nĩ mothe nĩ mutha rĩu nĩrĩo mutha. Bwana asifiwe. Nĩwe mũcirika wakwa thĩinĩ wa kanitha wa Mĩrĩthu. Bwana asifiwe sana. Na rĩu tondũ tũtiũkĩte haha nĩ tondũ wa maũndũ maingĩ mũgatha original wa mũthenya wa ũmũthĩ ĩndingĩriganĩrwo uga nĩ wega nĩũndĩrĩkanĩte kuga nĩ wega ũyũ nĩwe woka kuga nĩ wega. Bwana asifiwe. Ũyũ nĩwe akibishofu mũnene, nĩwe aposto mũnene. Jesu arahunjagĩria werũ-inĩ, andũ makaima mataũni-inĩ, magoka icagi-inĩ. Ũmũthĩ umĩte Naikuru ũkama Nairobi no ũkarira kũrĩa kũngĩ, angĩ makaima taũni ĩno magoka werũ-inĩ ũyũ nĩ tondũ wa kiugo gĩkĩ. Bwana asifiwe. Ĩra uga uga ĩĩ. Bwana asifiwe. Ndikwenda gũthiĩ mũno tondũ kwĩna maũndũ maingĩ mũno mangĩkĩka. Bwana asifiwe. Na tondũ nĩ kũrĩ na Ngai matu-inĩ wakinyithia mũico mũico thĩinĩ wa mũciĩ ũkĩrĩro. Bwana asifiwe. Ona ngũhucia na kiugo kĩrĩa gĩthomirwo. Bwana asifiwe. Na nĩ ngwenda mũtungatĩri ũthomere, thomera kiugo kĩu. Nĩ Athamaki wa Kerĩ, Athamaki wa Kerĩ 2 mũhari wa 19 na wa 20. Icio nĩcio ngwenda. Bwana asifiwe. Ngai aroheo ũgoci. Tarora mũndũ ũcio ũngĩ mũriganĩtie nake, ndũmũrore wega, mwĩre atĩrĩrĩ, gĩthima nĩ kĩrathera ũmũthĩ, tĩri ũtũgũcoka kũhunithia rĩngĩ. Akwĩre wega we kaĩ kĩrĩa kĩrarĩa kĩrĩa kĩngĩ tondũ ũtenda kũmwĩra. Bwana asifiwe. Mwĩre gĩthima nĩ kĩrathera. Mwĩre gĩthima nĩ kĩrathera. Ona inyuĩ mwĩ mĩtĩ-inĩ ugai gĩthima nĩ kĩrathera thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ta tũthomera mũndũ wa Ngai mweri wa 19 na wa 20. Ĩĩ. Tũgũthoma Athamaki wa Kerĩ 2:19. Nao andũ a itũũra rĩu magĩkĩra Elisa ũũ, atĩrĩrĩ, twagũthaitha ta rora handũ haha itũũra rĩrĩ, atĩ nĩ hega mũno o ta ũrĩa we mwathi witũ ũkwĩyonera, no rĩrĩ, maĩ maho nĩ moru, o naguo tĩri waho nĩ ũhunithagia ũhiũ. Nake agĩkiuga atĩrĩ, ta ndeherei kanyũngũ kerũ na mũgekĩre cumbĩ thĩinĩ. Nao magĩgatwara harĩ we. Amen. Thiĩ na mbere. Ũhoro ũcio nĩ mwega. Eh. Ũhoro ũcio nĩ mwega. Bwana asifiwe sana. Amen. Nĩ thutha wa Elisha gũtigana na Elija. Bwana asifiwe. Na Elisha akĩona ti itherũ Elija nĩ athiĩ. Na rĩrĩa akinyire itũũra rĩrĩ rĩnene rĩtagwo Jeriko, Bwana asifiwe. Rĩrĩa akinyire thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ, anabii a itũũra rĩu na atongoria a itũũra rĩu makĩruta ũira makiuga atĩ hinya wothe wa Elisha wa igũrũ rĩa Elisha, no makĩmũthaitha makĩmwĩra twĩtĩkĩrie tũthiĩ tũgethe Elisha. Magĩkĩmũthaitha na mũthaithĩra mũnene o nginya akĩaga gũkararia. Bwana asifiwe. Na rĩrĩa mathire kũu magĩthiĩ makĩaga, magĩetha Elisha, makĩaga Elisha, magĩcoka thĩinĩ wa itũũra magĩkora Elisha, makĩmwĩra nĩ ũgũtwĩrĩte mũndũ ũcio tũtinamuona. Nake akĩmacokaria akĩmera nĩ kũmwĩrĩte mũtiga gũthiĩ. Andũ a Ngai rĩrĩa atumia maiguire kuma ya Elisha, othe makiuma icagi, othe makiuma Kamango, angĩ makiuma Limuru, angĩ magĩcemanio kũrĩa macemanirie, magĩtana mũcemanio makiuga nĩ kũrĩ na ndungata yũkĩte gũkũ na rĩtwa rĩake rĩetwo Elisha. Magĩkora Elisha makĩmwĩra, Elisha ndungata ya Ngai, itũũra rĩrĩ nĩ rĩthaka o ta ũrĩa ũreyonera we, itũũra rĩrĩ nĩ rĩega o ta ũrĩa tuonaga ona ithuĩ, no maĩ ma itũũra rĩrĩ nĩ mahunithagia, ona tĩri wa itũũra rĩrĩ nĩ kũraga ũragaga. Ah, Bwana asifiwe. Nyonekaga ndĩ mwega, mũthuri mũthaka mũno, no thĩinĩ wa mwĩrĩ wakwa nĩ ngoragwo na gathĩna. Nyonekaga ndĩ mũtumia mwega, ona njoetwo gĩtambaya gĩa kanitha gĩa AIPC kana gĩa CCM, no mũtumia wakwa ahũraga oro mũthenya, mũthuri wakwa akayaga o mũthenya, tondũ thĩna nĩ gĩthima. No nake ndungata ya Ngai akĩra atumia acio gũtiramakania ũrĩa kũhana, na nĩngwenda ũnyite wega. Atumia magĩthiĩ kwĩ Elisha, ciana ciao nĩ ciakuĩte, ciana ciao nĩ ciarĩ thiru, makĩona tũtigũthira rĩngĩ, reke tũkore ndungata ya Ngai. Mamenyire itũũra ti rĩega, mamenyire maĩ ti mega, rĩrĩa monire nĩ gũthira marathira, makĩra ndungata ya Ngai, itũũra rĩrĩonekaga rĩ rĩega, no maĩ ma itũũra rĩrĩ nĩ mahunithagia. Bwana asifiwe sana. Ũkamenya rĩ gĩthima nĩ kũrũrũ rĩrĩa ũkeherwo nĩ ciana ciothe cithire rĩrĩa ũkahũrwo nĩ mũthuri ũmunywo magego hĩndĩ ĩyo nĩguo ũkamenya gĩthima kena thĩna. Ndoka kwarĩria mũndũ mũthenya wa ũmũthĩ, wonekanaga wĩna biacara njega, wonekanaga wĩ mũrũngarũ, no biacara ĩyo ũrutaga baita ũmĩiguaga na andũ, wonekaga wĩna kamũciĩ kega, no thayũ ũiguaga na andũ, tondũ thĩinĩ wa gĩthima gĩkĩ nĩ kĩrũrũ mũno twa Ngai, handũ hakĩrehe maũndũ mega nĩ kũhunithia kĩhunithagia. Bwana asifiwe. Naona ake Elija ndendire kũmenya kana mena thĩna kana nĩ makuithĩtie kana harĩ ũracakaya, akĩmenya ũũ wona ndetia nyũngũ othe megũteng'era mĩciĩ mathiĩ mandehere nyũngũ, no nĩgetha honeke gatobauti agĩtia kanyũngũ kerũ na agĩtia cumbĩ, akiuga magarai mũndehere kanyũngũ na mũndehere kanyũngũ kerũ, na thĩinĩ wa kanyũngũ kau mwĩkĩre cumbĩ thĩinĩ. Magĩthiĩ magĩcakana, magĩthiĩ makĩgũra kanyũngũ, magĩũka magekĩrĩte cumbĩ, makĩnengera ndungata ya Ngai, na rĩrĩa manengerire ndungata ya Ngai ĩkĩoya kanyũngũ karĩa ĩgĩthiĩ thĩinĩ wa itherũkĩro rĩa maĩ ĩkĩambia kwaria ciugo ici we. Bwana asifiwe. Akĩambia kwaria na atanakinya kwaria nĩ arĩtie kinya na ngoro akaiga gĩthima gĩkĩ ndoka nĩgetha njitĩrĩre cumbĩ ũyũ. Gĩthima gĩkĩ nĩ kĩmeretie Kamau wa Kamau, gĩthima gĩkĩ nĩ kĩrameririe Wanjirũ, na rĩu tondũ nĩ ndĩhokeirwo andũ aya, gĩthima gĩkĩ gĩtikũmeria andũ angĩ. Akĩrora na igũrũ na akiuga atĩ Jehova araiga ũũ, kuma ũmũthĩ maĩ ma itũũra rĩrĩ matikahunithia, tĩri wa itũũra rĩrĩ ndũkahunithia, na kinya ũmũthĩ thĩinĩ wa itũũra rĩa Jeriko matũũraga makenaga. Ũmũthĩ ndĩrenda tũtangathe na tuge thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ andũ a itũũra rĩrĩ megũtũũra makenaga, tondũ nĩ tuonaga maũndũ mothe marĩa mamanyariraga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Pigia Bwana Yesu makofi. Bwana asifiwe sana. Wonekaga wĩ mũtumia mwega nginya kĩama-inĩ ũcithuragwo ũciarĩte, no ndawa ciatuĩkire irio. Rũcinĩ ũgũthaga toci, thaa mũgwanja ũkagũtha toci, ũtanakoma we toci, tondũ gĩthima kĩna thĩna. Gĩthima gĩkĩ nĩkĩo tũrarĩria ũmũthĩ, kuma ũmũthĩ gĩthima gĩkĩ nĩ kĩahona. Gũtiramakania nĩ cukari, gũtiramakania kana nĩ kansa, o ũrĩa mawĩtaga ndaimano iria ciaitanagia na kansa ũmũthĩ irotama, malaria marĩa metithanagia na ndaimano iria ciaitanagia na malaria ũmũthĩ irotama thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Atĩ mandagĩire kana na kana kau gagĩkũra wega, no gakinya mĩaka 20 ũmũthĩ gatuĩkĩte DDO, kaiguĩkaga kamangũ, gakaiguĩka Rĩmuru, nĩko koirabu iria njerũ ikĩhingũrwo. Na hĩndĩ ĩrĩa wagĩaga kana gaka ma ndwakanengerire mũnyonyi kanyue, ndwakerire gaka getagwo kane mwana moja, ndwakaneire ũkĩmwĩra gaka getagwo kibao nyua, no nĩ kũrĩ na gĩthima kĩrĩa kĩaumire thĩinĩ wa ũru ũyũ, na wona twataũkwo ũmũthĩ ici ithima nĩ igũthera. Gĩthima kĩa mũciĩ ũyũ gĩkĩ nĩ gĩgũthera. Nĩ marerete mũno, nĩ matete andũ ao mũno, managa toro, no gĩthima gĩa itũũra rĩrĩ ũtĩri nĩguo tũrarĩria, ũkuma ũmũthĩ ũtigacoka kũhunithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. No ngorwo ndĩ mũgeni gũkũ ĩmĩrĩthu, we ũciarĩirwo gũkũ, no tareke ngwĩre ũhoro wa ma atĩ niĩ njũĩ gũkũ gũgũkĩra, njũĩ thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ gũgũkĩra, tondũ rĩrĩa nyingĩtire mũrango-inĩ thire ngĩaragĩria tĩri ũyũ na waharigwati yothe ona to ciria thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ anake nĩ mameretio, makamerio nĩ gĩthima kĩa njohi, makamerio nĩ gĩthima gĩa bangi. Ũmũthĩ kwĩ mũndũ ũranyuĩra bangi kũrĩa mĩtĩ-inĩ no kira gũthika mũrata wake, tondũ gĩthima kĩna thĩna, no kuma ũmũthĩ nĩ gĩathera thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Kaĩ mwendaga Ngai ũrĩkũ? Kaĩ mwendaga Ngai ũrĩkũ? Tito amwe mũhari wa 16, tondũ nĩ inyuĩ mũtũmĩte ithima irũre, inyuĩ nĩ inyuĩ mũtũmĩte ithima irũre, tondũ maandĩko ma Ngai moigaga, Tito ĩmwe mũhari wa 16 kuga nĩ moigaga atĩ nĩ moĩ Ngai, no thĩinĩ wa tũnua twao nĩ cionanagia na ciĩko ũrĩa makanete Ngai. Gũtiramakania wĩ wa Bethieli, gũtiramakania wĩ wa Huru, gũtiramakania wĩ wa Ezikai, ona kana wĩ wa Iti, ũma Gũka tharekirie ndakuona mũĩcike wathiĩ na kĩanyo kĩa Jesu gĩa guoko indi magĩthiĩ na gũkũ kũngĩ arĩa angĩ makĩoya kũgũrũ arĩa angĩ kara na mwĩrĩ wa Jesu ũraruta wĩra wĩ hamwe ta njĩra-inĩ o mũrĩ kũrĩ mwaronania tondũ kuga nĩ mugaga atĩ nĩ moĩ Ngai wĩtaga mũthuri wa kanitha na nĩũĩ kũrĩa ũgeraga ũngĩgakinya gwaku wĩtaga mũthuri wa kanitha na nĩũĩ maũndũ marĩa wĩkaga nĩũĩ na nĩwĩrĩga ũrogi-inĩ nĩũĩ ona wakĩrĩ kũhũrĩrwo mbũgũ mũthenya ũngĩ we we Bwana asifiwe. Ũtigaga mũhunjia waku ũkaiga ndarĩ na hinya ũgateng'era harĩ ũngĩhota kĩremba kĩa rebi ũkaiga nĩ acio mena hinya tondũ nĩ maragia na thiomi ũgatiga mũhunjia waku we nĩwe wĩna ũrimũ tondũ we nĩwe ũtarĩ na hinya mũhunjia waku ena hinya ĩtĩkĩrai andũ a Ngai thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ tũnyitane moko mothe tondũ gĩthomo kĩa ũmũthĩ gĩkĩ ti kĩa independent gĩkĩ nĩ gĩthomo kĩa hamwe tondũ mwathani nĩ amenyaga andũ nĩ makagayũkana no gwakinya nĩ gũthika mũndũ makanitha mothe nĩ magoka na nĩkĩo ngũkwĩra ũũ nĩkĩo ngũkwĩra ũũ kuma ũmũthĩ tigaga kuga na kanua atĩ nĩ wendete Ngai no ciĩko ciaku nĩ cionanagia ũrĩa mũkanete tondũ wĩ kĩmaramari tondũ wĩ mũremi tondũ wĩ wa waganu na ha ũhoro wothe mwega ndũrĩ kĩene mũthĩ kũrĩ andũ kũrĩ mũndũ ũkire kũhũra caribi yo mathiko ma ndegwa keringaga caribi na akagũtha kũrĩa Bwana asifiwe ndarĩ na ũndũ mwega akĩoneka matanakinya mũciĩ ũyũ no okire kuona kana ndegwa nĩ ekũriũka ona tũkĩhoya haha kũrĩ ona ndaimono ciuma thĩinĩ wa andũ acio gũtirĩ hinya menaguo acio gũtirĩ ũndũ mangĩka rekai ndĩmwĩre andũ a Ngai andũ arĩa moĩ ũhoro wa ma nĩ maiga ameni ai kuga no moigaga atĩ nĩ mendete Ngai no tũnua twao mĩtugo yao nĩyo yonanagia ũrĩa mamũkanete reverend mũndũ wa Ngai wonekaga wĩ reverend mwega no nokĩo moko na igũrũ wĩte Ngai wa matu-inĩ ma Ngai ndangĩkwĩhũgũrĩra maandĩko ma Ngai moigaga thĩinĩ wa Petero wa mbere 3:12 atĩ maitho ma Jehova matũũraga magũcũthĩrĩirie namo matũ make matũũraga magũtegeire angĩkorwo nĩ gũikara wĩ mũthingu ũmũthĩ na tũngĩaria kĩama no kĩringĩke gũkũ ũmũthĩ no tondũ kũrĩ na andũ thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ ona no moĩ kĩhumo gĩa thĩna ũyũ wanajua lakini leo tunanyamazisha sauti na laana ya kifamilia tukijua tunamwamini ako juu ya sauti ako juu ya laana katika jina la Yesu leo tunaiangusha chini tunanena ya kwamba ikiwa kuna Elisha mimi ndiye Elisha wa siku ya leo ili nikaweza kuwa na mamlaka juu ya mataifa juu ya mafalme ili ning'oe niangushe chini baadaye nipande ufalme wa Mungu na ututetee katika jina la Yesu manyonekaga ndĩ mũtumia mwega no rũcinĩ ma makobi merĩ makorwo me ndoci ngũthagwo merĩ na ngerwo thiĩ na kũu ti tarĩa ndendaga Bwana asifiwe no ũkomereria ũkera mwathani Ngai niĩ ndiahikanagia horo ndetagwo sweetheart ũmũthĩ njĩtagwo we maĩ nĩ mahiũ we ciĩko irio we onawe mũthuri hĩndĩ ĩrĩa wahikanagia mũtumia gwetagĩrĩra ume wĩra ona angĩkorwo nĩ thaa ithano mũgoka mũkarĩanĩra ũmũthĩ irio ũkĩnengerwo cirekagĩrĩrio metha-inĩ ũcinyitaga na maru nĩgetha itikaharagane kwĩna thĩna gĩthima-inĩ gĩkĩ na kuma ũmũthĩ gĩthima nĩ gĩtheru ai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu gũkĩrĩ na Ngai kunaye Mungu na tathikĩrĩria haha Efeso 6:10 matukũ ma kũrigĩrĩria ikarai mwĩhokete Ngai mwĩ thĩinĩ wake mũkĩhotithagio nĩ ũhoti wake mwĩohe indo ciothe cia Ngai cia mbaara nĩgetha mũhote gwĩtiria huho ciothe cia mũcukani ici huho cia mũcukani kuma ũmũthĩ nĩtũgũciĩtiria tondũ nĩ twĩhokete Ngai Amen. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twĩhokete Ngai Nĩguo. no Ngai Mwĩroreri Ngai akũrathime. Onawe nĩ wĩhokete Ngai. Onawe njoroge wĩ wa nduthi. Onawe nĩ wĩhokete Ngai. Gũkorwo wĩ mũnini na nduthi ti kuga atĩ ndwĩhokete Ngai. Arĩa marathiĩ na ngari ndungu ona no Ngai ũmarathimĩte na ũhetwo kamũithikiri nĩgetha wĩre Ngai nĩ wega nĩ coka na Range Rover nĩgetha Ngai akũhe Range Rover. No ũmũthĩ wona waikara na kuo nĩ wendete Ngai na kũnyororia andũ arĩa atongu mũno andũ a Ngai ũgũtwara kamũithikiri Nĩguo. ũtũra nako wathani kaĩ karĩ kĩ karĩ cia ũndeithire ĩĩ arĩa matũmire nginya angĩ magĩtũma arĩa ningĩ matũmire ithima irore mũno makĩria Nĩguo. kaũndũ ta gaka koneka wonaga mũthuri okĩte ihenya. Ĩ, anga nĩ ũkũruta mbũri cia mama thiĩ na kũu we mbũri cia mama itarahonia ũthĩnjage mbũri wanangage indo cia indo cia thakame nĩ tondũ wa maũndũ ta maya o mũgĩtwĩraga we kũndũ mũratũria o inyuĩ mũreta thakame ya Jesũ atĩ hanaine na kana rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo tondũ magongona maya twaga ũũgĩ nĩ megũtũnina megũtũnina mũndũ amũrebie kamangũ agĩkinya ngũũ mwena ũyũ wĩ mũigũ ena plasta mwena ũyũ gũtirĩ mũthuri ũmwe ũhũragĩra no rĩrĩa mũndũ athiĩ kanitha ahonoka wega ambia kũhumbwo riri nĩ Ngai athuri magateng'era makamwĩra wĩna thirĩ wa mbũri wa ũrotoma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Kwarĩ na mũthuri warutaga wĩra wa Ngai wahunjagia Dekapoli. Bwana asifiwe. Na mahinda mamwe na mamwe nĩ anyitagwo nĩ ndaimono na andũ a itũũra rĩu makamuoha wega makamũtwara kaburi-inĩ ndaimono ciamuoha ikamũtwara kaburi-inĩ agatuanga mĩnyororo agoya mahiga agatemanga rĩrĩa mũrũ wa Ngai atuĩkire wa kũgera kaburi-inĩ mũndũ ũcio akĩoya ihiga rĩu nĩgetha arĩringe narĩo Jesũ no rĩrĩa oire ihiga rĩkĩgũa na rĩrĩa ndaimono ciarĩ thĩinĩ wa mũndũ ũcio ikĩambia gũthaitha Jesũ ikĩmwĩraga twĩtĩkĩrie ndũgatũnine ihinda ritũ rĩtarĩ rĩkinyu handũ ha ũtũnine tũikie ngũrũwe-inĩ iria nake Jesũ akĩmera ũguo moiga mwanake akĩũkĩra mwanake akĩambia gũthiĩ agĩthaitha Jesũ mathiĩ nake maandĩko ma Ngai moigaga agĩthiĩ Dekapoli kũhunjia. Bwana asifiwe sana. Agĩthiĩ Dekapoli kũhunjia mũndũ anyitagwo nĩ ndaimono hĩndĩ na hĩndĩ hĩndĩ ĩmwe nĩagĩraga ciko ciona nĩ mũcimũtecia mũno ikagĩra agathiĩ gĩcagi wahanahana taragũrũka rĩ andũ a itũũra magetana nĩ ikũkinyĩire magoka makamuoha na mĩnyororo no mũthenya ũmwe Jesũ nĩ akinyire akĩohorithia mwanake ũyũ na tũtiaiguire kũrwara kũngĩ Jesũ ũrĩa tũtũmĩte gũkũ tũraiga kwĩna kuohorwo kwĩna kũhonia kwĩna wega wa Ngai kwĩna gwĩtĩkĩrĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ kuna kukubalika katika jina la Yesu. Nĩ harĩ mwanake twarutaga nake wĩra wetagwo Maina na Maina ahanaga mũndũ ũcio wanyitagwo nĩ ndaimono nĩ agũrũkaga na hĩndĩ ĩmwe akĩgũrũka twĩ ndũnyũ tondũ twendagia ndũnyũ kũndũ gwĩtwo Kiambu tũkĩmũnyita tũkĩmuoha na mĩkanda tũkĩmĩtwara Mathare na wanauma Mathare okire e mwega agĩũka kahora nginya wĩra-inĩ na acoka nomo gũtirĩ mũndũ ũrĩ na kismati kĩa wĩra ona kuona andũ arĩa ega ta ũcio rĩrĩa acokire wĩra agĩikara mĩeri ĩtandatũ ngĩthiĩ gĩbanda-inĩ gĩake akĩmũria mũndũ wa Ngai ndũrĩ ũragũrũka. Bwana asifiwe. Kaĩ thikũ icio tũrate mbaũ ndaimono akĩaria thĩinĩ wake ĩkiuga ngũrũkaga we nana ngũrũkaga we nana wona we nana yakĩte tarĩki 15 mũgoka tũtũ ĩ mũtirĩ arata akwa mũgoka mũnyite mũnjohe mũtware Mathare kamũthecirie cindano ĩyo nĩ ndaimono yaragia thĩinĩ wake no andũ makĩaga gũtaũkwo ona niĩ hĩndĩ ĩyo ndiataũkirwo ndiamenyaga ndaimono ũrĩa ciaragia ũmũthĩ njigua nginya ikanunga tondũ gũkũ nginya nĩ iranunga gũkũ irenda kwaria ikaremwo ũrĩa ikuga itũnyitĩte mateka na ũmũthĩ hinya wa Ngai wa igũrũ ritũ ũkire mathiko ũkainũka wĩna thayũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ cioka ikamera rora mũkũnjĩre mũgaketha ĩrĩ nawe maĩ mahiũ mũkũgwa kĩu irokoma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ndaimono ciaragia ũrĩa ikwenda nĩ gwĩtotora andũ a Ngai ndaimono cinaga kũina. Wa Ngai. Ciuga ithuĩ twĩna hinya, sisi tuko na nguvu. Bwana asifiwe. Ndĩrenda gũkwarĩria mũndũ wa Ngai nĩ tondũ wa gĩthima gĩkĩ gĩaku, mũciĩ ũcio waku, kuma ũmũthĩ twambie gwĩtana na igũrũ na matũ ma Ngai nĩagũtegeire. Tũtige waganu, tũtige kũrũria gĩthima. Athuri mũtitũtware na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ũmũthĩ tũroretie maitho maitũ Turukana, ithuĩ ithuothe TV-inĩ hwaĩ, ũkona TV-inĩ hwaĩ kwĩna athuri a Turukana maroyaga kahiga makarĩria riũa. Ndiũ kana nĩ maronire ũguo marĩria riũa rĩ, makera riũa, "Ũmũthĩ ndũgatũcine, ũmũthĩ twĩna ũhiki." Na riũa rĩkamathĩkĩra. Angĩkorwo nĩ rĩramathĩkĩra na tũreta Ngai wa matu-inĩ, ekwaga gũtũigua nĩkĩ? Na nĩwe mwene riũa, nĩwe mwene riũa. Athuri aitũ a tene, amababa maitũ mendete Ngai wega takĩ mathiaga makaruta igongona, makĩinũka mĩciĩ mbura ĩkaura. Ũmũthĩ mathiaga kũruta igongona, tũgatemengana mũciĩ. Makaruta igongona, ciana ikorĩra njohi-inĩ. Makaruta igongona, ciana mĩciĩ ĩkora. Bwana asifiwe. Na tondũ nĩ kũrĩ na mũthuri, mũthuri twatigĩirwo, mũthuri wokire akĩruta, na mũthuri ũyũ nĩ Jesu Kristo. Ũyũ nĩwe mũthuri wa ma, mũthuri ũtangĩrekereria mũndũ, mũthuri ũkĩte gwaku mũciĩ na agakũhonokia. Atumia mwendete Ngai mũno, atumia mendete Ngai biũ, tondũ ithima ciao ciarora mũno, rĩmwe matiendaga kwaria, makiraga oro ũguo. Na ke mũthuri wĩ gũkũ na gĩthima gĩake ti kĩrũrũ, athiaga harĩa handĩa rũrũ, hau nĩho kĩrũragĩra, tondũ ikagio ya mbere, mbota ya mbere igaikio, ya kerĩ ũkaigua kamũthaĩ gathamara gakaiga, "Niĩ ndingĩhũrwo nĩ mũtumia, niĩ ndĩmũgũthaga ta ndarama." Nawe tondũ ũthire hau mũng'etho, Bwana asifiwe, na nĩ ũracokeirio hwaĩ nĩ mũtumia, wĩtĩtio mũtu ũkaga, ũkorio kaĩ mũthuri namba cigana. Ũrathiĩ ũkĩhihagia ũkiuga, "Ũmũthĩ wona njĩra, ũmũthĩ ndĩramũringa rwa kĩmanyoko kumania hau na hau," na ũramũringĩra mbere ya ciana. Gĩthima gĩkarũra, twana tũgakũra o tũkiugaga baba nĩ nyamũ. Twana tũgakinyanĩra, tũkanyita kamũthaĩ, tũkaunanĩra. Gĩthima gĩa ciana ningĩ gĩkarorera hau, tondũ wothe ũkoya guoko aringa ithe kana nyina nĩ mũgwate nĩ kĩrumi. Na nĩkĩo ithima ikinyĩte haha. Warumirwo nĩ mũthuri, mũthuri agĩkũhũra, ciana igĩũka ikĩhũra ithe. Ũmũthĩ, ũmũthĩ ithima nĩ ndũru. Bwana asifiwe. No tũtirĩ na macio mothe, tũraria ũhoro wa gĩthima gũkorwo gĩ kĩega. No waigire thĩinĩ wa itũra rĩrĩ mũrĩhandaga mbembe mũkahe ng'ombe, na ũkĩhanda wĩ mũgũnda ũratarĩrĩra wega nĩ ũkagetha, no gũgakinya kĩhinda ũgakorwo riũa nĩ rĩoka nĩ rĩaumia mbembe. Ng'ombe ciĩ mũciĩ iroge mbembe ũ ci nĩ citũ, ona ng'ombe ĩrĩa ĩrarĩa ĩrĩ ona ndaimono, to nginya iria ndĩraruta, tondũ tĩri nĩ kũhunithia ũhunithagia. No kuma ũmũthĩ tũrarĩria tĩri ũyũ, tũkarĩria rĩera rĩrĩ, tũkarĩria thauti cia retio, tũkarĩria maithe maitũ marĩa mathikirwo tĩri-inĩ ũyũ, arĩa marũmire tĩri ũyũ makiuga tĩri ũyũ nĩ ndaũtigĩra kĩrumi. Ũmũthĩ marokoma, marokoma, marokoma na thayũ, matũtigithie tũtirĩ angomi. Mwanake mũnini tani ũguo ũranyona haha Kiambu, Kiambu aranyitire, manyitire nyina marĩ anake 30, makĩgimarithia nyina atĩ ti mũkinyanĩru. Ndaimono cia andũ, ndaimono cia andũ omũkĩtaga gwa tata ĩ. Ũmũthĩ onakorwo ndakua, gũtirĩ kĩimba kĩega ta kĩimba gĩtigĩrĩte Ngai. Ĩtĩkĩrai Ngai, andũ a Ngai, nĩgetha tũhonokio. Ũrathiĩ ũrutĩte gĩthũri nja na bethiti, no tuhe wona hatirĩ ũndũ ũĩ. Koheretho nĩ onete Koheretho 12 yugaga. Bwana asifiwe. Ririkana mũkũmbi matukũ maku ma ũnini, mũira wa matukũ maku ma ũkũrũ moke. Harĩ hĩndĩ ũgekĩraga burana inya, ũgekĩra magoti matandatũ, na ti nduthi ũkoragwo nacio, nĩ kamwĩrĩ karehire thĩna na ũgĩkũra. Mũndũ wa Ngai, ũtanakinya hau, andũ a Ngai, rekei tũnyitane moko, rekei tũgoce Ngai. Ĩ! Harĩa hothe wagocera ũmũthĩ, ũrokorwo no unanga ndaimono. Niĩ haha ndarũga biũ. Bwana asifiwe. Na ũrĩa ũtanaina naniĩ ndaina, ithuĩ twĩna rũkũngũ. Bwana asifiwe. Onokorwo ndĩ mũndũ mwegega gũkĩra na tũnaroga, no gũkaga ũguo ta cirĩku-inĩ ĩ, ndũkahutia rũkũngũ, no rũkũngũ nĩ rũgũkorire. No ithuĩ rĩrĩa twarũga. rĩa Jesu. Mũirĩtu wĩ gũkũ thikĩrĩria wega, mũirĩtu ũtahikĩte, mũirĩtu wĩna kana kamwe kana twĩrĩ, thikĩrĩria kiugo gĩkĩ wega, tondũ gĩthima gĩkĩ wĩ nakĩo gũtiramenyekana wega. Bwana asifiwe. Mũthuri ũcio ũkũhikĩtie kana nĩagũrũkaga, gũtiramenyekana wega, na rĩngĩ ndaimono ciao ciao ikorwo nĩ ciaragia o hĩndĩ akinyia 38 hau nĩho ateagĩra mbaũ. Bwana asifiwe. Maandĩko ma Ngai maratwĩra ikaragai mwĩharĩirie, karĩ kwĩharĩria kũrĩkũ kũngĩ? Mũndũ ũcio ũkũhikĩtie mũtangĩciarĩtwo nake atakĩrĩ wa kwanyu, onawe mwanake ndũthikĩrĩrie, mũirĩtu ũcio wĩ nake tokorwo akinyia mĩaka 35 nĩ ateaga mbaũ. Ikara wĩharĩirie wĩ thĩinĩ wa Mwathani, ũkĩhotithagio nĩ ũhoti wa Ngai, kũhoyagĩra mũthuri, kũhoyagĩra mũtumia, nĩgetha akinya 38 haha ateagĩra mbaũ, Mwathani aharũrũke aige nĩ anina kĩrumi. Bwana asifiwe sana. Kana mũtianona njĩra-inĩ citũ mũthuri warĩ ũreka itebo akiuga atĩrĩrĩ, atĩ niĩ ndohirwo na rĩu nĩ maica, no rĩu gwitũ nĩ tũrĩ kĩrumi tondũ tũkuaga na itebai. Ta igua ndaimono ikĩaria, tũkuaga na itebai, no ndĩ na itebo ndigĩtie ũmwe. Bwana asifiwe. Ngai aroheo ũroci. Ndoka kwarĩria gĩthima gĩkĩ, kanitha warahũkaga wega, kanitha ũkainwo mũtĩ wa Ngai, kanitha ũkainwo assembly ĩkaihũra, gũgoka gĩciconi kĩho, ũgatigwo andũ atatũ, we na mũtumia na ciana. Bwana asifiwe. Gĩkĩ gĩthima nĩkĩo ndĩraria ũhoro wakĩo. Kanitha witũ wakũra ũkĩraga gũkĩra, ũkambara ũkambarara, ndaimono ya kũhũithania ĩgoka, igoka ĩgatheca cindano, wa Kamau ndĩrenda kuona wa Njoroge, wa Warimũ ndĩrenda kuona wa Njirũ, aigaga hutia nĩ ũkũmenya ndĩ wa windi. Wenda huko. Atakĩrĩ wa indi we nayo Ngai we. Bwana asifiwe. Angĩkorwo nĩ mũkwenda ithima ici ciagĩre, we wĩ mũtĩ-inĩ, we wĩ mũgũnda, we wĩ gĩtĩ-inĩ, we wĩikarĩte tĩri-inĩ, thikĩrĩria kiugo gĩkĩ wega, tondũ nawe no njũĩ nĩ ũrakira ũkaiga na gĩthima gĩakwa anga kĩna thĩna, tondũ mũthuri wa ndamũhũrĩra njũririe, ũranjũria kĩ? Bwana asifiwe. Ũrahũrĩrwo thimũ ũkarenga, oka wĩimbĩte kũimba, na atumia Ngai monoke wega, atumia monoke wega, na mũikare mwĩ thĩinĩ wa Mwathani, tondũ thĩinĩ wa atumia aya othe ũrona gũkũ othe mena kĩhiki haha, othe kĩhiki kĩ mũtwe. Mũthuri acererwo hanini nĩ njũĩ kũrĩa auma, tigithia, tondũ kĩ mũtwe na nĩ kĩaria. Ũmũthĩ kĩngĩkweherera ũingĩrwo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, ona mũthuri akiuma kũmbana, Mwathani arĩkũhotithagia hĩndĩ ĩyo, ũkamwarĩria ũgĩthiaga na barabara, arĩkorwo wĩ mũico wake wa kũmbana, no gĩatũra haha kĩrima gĩgathiĩ kĩ image kamũigua kamangũ, na rĩrĩa aganĩte arĩũkaga tene, akũragia haiya kamũtarahingo ndako kũu hĩndĩ ĩyo maũndũ marĩa ekĩte. Andũ a Ngai, gĩkĩ gĩthima no tũikarie twĩ thĩinĩ wa Mwathani, tũkĩhotithagio nĩ Ngai, nĩgetha twarĩrie gĩthima kĩa mũciĩ. Twana tũtũ tũraciarwo ũmũthĩ, ĩtĩkĩra kũrutaga magongona, ona ũtarĩ na ũndũ, ũgathiĩ kanitha, ũgathiĩ mbere ya ya Ngai, ũkera Ngai 500 mandarutĩra twana twakwa, ndĩratũrera twĩ tũnini, na ndiũĩ kana no manyitwo nĩ ndaimono makinyia mĩaka 18, angĩkorwo nĩ magũrũkaga, angĩkorwo nĩ makuaga, ndaruta igongona rĩrĩ ũmũthĩ nĩgetha therie gĩthima gĩkĩ. Aya ndaiga megũikara mĩaka 100. Baba, ndigũciara ngathika ciana, ndĩratũciaraga tũkanyita mũtwe, na tondũ nĩ ngwĩhokete Mwathani, gĩkĩ nĩ gĩcunjĩ ndakũrehera baba, gĩkĩ nĩ gĩcunjĩ ndakũrehera baba, no tondũ kũrĩ arĩa matatĩkĩtie, ũyũ ũkoragwo ũrĩ ũrimũ, na ithuĩ tũkĩgwatio kamũcare. Tigana na kanitha nĩ biacara, tigana na kanitha, na nĩkĩo ũrona ũmũthĩ kanitha wĩna atumia 100, athuri atatũ, tondũ athuri nao manyitirwo nĩ akĩama kĩama, makĩnyitwo nĩ kĩa Ngũirũbi, makĩnyitwo nĩ gĩa na gũkũ mĩrĩthũ, makĩnyitwo anga nĩ gĩa gwatatai, magĩkamatwo, na tondũ nĩo moĩ mũno rĩ, tondũ nĩo moĩ mũno, na mũndũ nĩ aragwo mũciĩ nĩ mũthuri. Bwana asifiwe. Nake mũtumia ahũrwo wega nĩ mũthuri, athiĩ akacemania na mũhunjia akerwo Nĩ kũrĩ na mũthuri wĩtagwo Jesu. Ũka kanitha-inĩ, agathiĩ kanitha-inĩ, atũraga arĩragĩra mũthuri wĩtagwo Jesu. Baba wanjĩrire wĩ mũthuri wa ma, ndũkandekererie. Ũmũthĩ andũ a Ngai, rekei tũikare wega. Wacheni tukae vizuri. Kĩu kĩ mũtwe waku eheria. Bwana asifiwe sana. Tiga na hunjia idi matirĩ roho. We, we. We. Eh? Ndakora harĩ mwaki ũroka. Kuna moto inakuja. Na ĩkorwo nĩ kũrĩ ahunjia mekũũhoreria. Nĩ a kanitha ũcio muga tũrĩ roho. Acio a Katholeki muga nĩ a mĩhianano. Acio nĩ maroka kũhoreria mwaki. Acio PCM muga matirĩ na hinya. Acio nĩ maroka kũhoreria mwaki. Acio ACK mwaragia ũhoro wao. Acio nĩ maroka. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Gũtirĩ ũkĩaria kiugo kĩu ndĩraria atarĩ na roho. Na we wĩna roho na ndwĩ roho nĩ kuga atĩa? No gũtũra hũranaga na na gũkũ. Woiga kara ka Jesu ũgĩthiĩ nako. Ũgĩtũtuĩra mwĩrĩ ũngĩ. Angĩkorwo nĩ ũkwenda kĩama kĩringĩke, reke tũkuhanĩrĩrie. Rekei tũkuhanĩrĩrie. Nĩgetha gĩthima gĩkĩ gĩthere. Gĩthima gĩkĩ nĩ gĩgũthera. Wona twanyitana moko. Ngai wa matu-inĩ aromũrathima. Ngai wa matu-inĩ aromwĩka wega. Ngai wa matu-inĩ aromũrathima. Ngai wa matu-inĩ aromwĩka wega. Hĩndĩ ĩrĩa wathiĩ kũrũgĩra Jesu, rũgĩra Jesu wega biũ. Ũkĩmenyaga ona waga kũmũrũgĩra, mĩaka nĩ ĩroka, ũkoyaga kamũkwanjũ, ũkaiga nĩũĩ nyume, ũkanyitĩka nĩ kĩũndũ, no rĩrĩa ũgakorwo ũrũgĩire Ngai, ũkaiga nĩ ihinda rĩa gũkoma. Baba ũkĩũĩ nĩ ngũrũgĩire, ona ndagũthiĩ kanitha ũmũthĩ. We nĩũĩ gĩtũmi gĩa kũrwara magũrũ, ona ũkĩũĩ gĩtũmi gĩakwa gĩa gũkũra. Rĩrĩa ndarĩ mwanake baba, na githĩ ndiakũrũgĩire. Rĩu ndikwenda maũndũ maingĩ, reke wega ũcokerere ciana ciakwa. Bwana asifiwe. Kama tuli roho goci. Kiugo gĩa gĩthira. Hena ũndũ ũngĩ ũrenda? Bwana asifiwe. Pigia Bwana Yesu makofi. We mũthuri ũtahonokete, we mũtumia ũtahonokete, na nĩ ũkwenda kumbũra Jesu nĩ mwathani, kanya nĩko kau na gaka nditigaga. Na rĩ hĩndĩ ndarĩ gũthikana na Ikuru, ndakora kũhonokirie andũ mũgwanja mathiko, mokire makĩinainaga makiuga mũhunjia twaigua umĩte Kiambu, ngĩmera nĩ tunyumĩte ma nĩ twaigua nĩ tũkũhonoka. No mũthĩ amwe no matũirie. Bwana asifiwe. No amwe nĩ tondũ ihandagwo imwe imwe ikoma. Nĩ kũrĩ na erĩ ndĩreragwo hinya ũcio ndũmakinyĩire wega, na acio nĩ ndĩrathiĩ gwetha. Bwana asifiwe. Angĩkorwo wĩ hau, Bwana asifiwe, na nĩ ũkwenda kũhonoka ona kũngĩkorwo umĩte na Ikuru, ndũke haha tũhoe. Na no ũkorwo gĩthomo gĩkĩ gĩtanĩtwo nĩ ndegwa nĩ tondũ waku. Ndũke haha tũhoe, na Ngai wa matu-inĩ nĩ egũgwĩka wega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na angĩkorwo no wende gũthoma na ithuĩ, tũthomaga kanitha ũrĩa wa mĩrĩthũ wa Indi, na kũu nĩ tũgocaga Ngai o ta ũrĩa ũgocaga Ngai kũrĩa ũkoragwo. Mũthenya ũmwe ndũtũcerere, ona Sunday mũtiũka inyuothe. Bwana asifiwe. Wona magegania ma Ngai, nĩ muona atĩ mũndũ wa gũkũ nja. Wona magegania ma Ngai. Bwana asifiwe. Tondũ nĩ kũrĩ na Ngai ũratũhũthĩra kĩmera gĩkĩ. Revival ĩrĩa ĩrekereirio Kenya, no igua no karibu tũrĩa araria. Bwana asifiwe. Na gathara ndũngĩraigua mũtumia, mũtumia arathiĩ akua mwathani agocwo, athuri makarora mwena ũguo makauga, nĩathiĩ akahe mũthuri gĩtĩ. Katigwo andũ a Ngai, ona ndweterere ĩyo Katholeki gũtahunjagia atumia gũkũ indi mũtahunjagia atumia. We ndweterere, ndweterere, ndweterere wona makĩhunjia. Revival ĩrekereirio ĩrathiĩ ũguo, ũrathiĩ ĩkahutia nginya akibishopu. Mũtumia akaria kiugo kĩa Ngai, akibishopu akaiga na hau nĩho. Athiĩ kũrĩa sinodi akaiga na atumia maheo kamweke. Bwana asifiwe. Tondũ atumia nĩ mekũhunjia, na nĩo manyitĩte ciama cia kũhonania, aya nĩo manyitĩte ciama cia kũingata ndaimono thĩinĩ wa andũ, tondũ athuri no kũhũra tũhũraga ithũri. Bwana asifiwe. Ngai wa matu-inĩ amũrathime. Ngwendaga kwaria ũguo nĩgetha angĩkorwo wĩ hau na nĩ ũkwendaga kũhonoka, kanya kau nĩko ngwendaga kũheana, tondũ niĩ kau ndikaruga nginya rĩrĩa ngatiga kũhunjia. Kau ndikaruga tondũ gũtirĩ ũndũ mũnene ndũmĩtwo gwĩka tiga gũcokia andũ kwa Ngai. Ona niĩ no ndaiguĩrĩirwo na ndaiguire mũgambo ta ũcio, ngĩoya ikinya rĩa wĩtĩkio, ngĩkinya ikinya rĩngĩ, na rĩrĩa ndahoeirwo onokorwo no ndathire na mbere na waganu, nĩ mbegũ yahandirwo thĩinĩ na harĩa yakũrĩire ngĩrũgama wega. Bwana asifiwe. Ngĩrũgama wega. Ndagũthaga mũtumia ta ndarama. Ndamũringaga mũcemanio ũgekĩka kũu guothe. Ũmũthĩ ũmũthĩ angĩnjĩra ndeng'ũre iria nĩ nayo nayo. Yes. Bwana asifiwe. Iria rĩitĩke na nĩringũrire. We neke we. Ndigũcoka mũhuko nĩguo uchumi wĩgathiĩ. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Koguo angĩkorwo gũtirĩ. Bwana asifiwe. Ndĩrenda tu na gĩtĩo kĩnene tũingĩre kĩgoco kĩa rwĩmbo rũmwe na nuthu tũrute sadaka citũ na sadaka ĩyo yarutwo. Bwana asifiwe. Wona mwarĩkia kũmĩruta ĩnyitwo nĩ bamĩrĩ ihane kanyũngũ karĩa getirio nĩ Elisha. Bwana asifiwe. Ihane cumbĩ ũcio atungatĩri othe moke twĩtane na igũrũ tuge gaka nĩko kanyũngũ ũyũ nĩguo cumbĩ tũtherithie gĩthima gĩkĩ o toguo arĩa maririe mbere yakwa na maiga gũtirĩ na gĩkuũ gĩkuoneka tũhũre mũhũri ũhoro ũcio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Kwa hivyo tupewe wimbo arĩa maroya sadaka metĩkĩre tuoe tũmondo mathingũke ũguo no ũrute sadaka nginya nĩ tondũ waku we mwene nĩ tondũ wa twana tũrĩa wĩ natuo. Ngwenda ciari ndĩnyite kĩondo gĩkĩ ũrũgame haha haha mbere yaku nawe mũtumia wacoka na kondo na kũgũka wenda ũrũgame harĩa he mũtumia ũrĩ harĩa ũguo mũtumia ũyũ witũ mũtongoria wa itũra ritũ arũgame hau. Na rĩ ngwenda tu we mwenyewe wĩrehere sadaka yaku na rĩ njũĩ Ngai witũ nĩ gũtũrathima na nĩ gũtuĩka wega. Ona inyuĩ mũikarĩte kũu ĩtĩkĩra kũrehe sadaka yaku na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ gũtuĩka wega na nĩ gũtuoneka. Tupewe wimbo ya kanisa. Ngai arakũrathima, Ngai aragwĩka wega. Nĩ kũrĩ na andũ me online na no marĩ na thima na maraiga onao maheo namba. Bwana asifiwe. Na nĩ ndenda kũhe mũno wĩikarĩte hau na rĩngĩ uma na mbeca thimũ-inĩ nduma nacio moko. Bwana asifiwe. Na nĩ ũkwendaga kũnyitanĩra na bamĩrĩ ĩno no ũndũ wa igongona rĩrĩ. Bwana asifiwe. Namba nĩ wero nĩ 0711 157 073 0711 157 073 rĩa gatatũ 0711 157 073 rĩtwa rĩkuma Charles Mwaura. Bwana asifiwe. Ngai aromũrathima, Ngai aromwĩka wega. Tũkĩgoca ũguo bamĩrĩ ĩkorwo ĩgĩũka haha mbere na ũndũ ũcio nĩ ũkorwo wĩ mwega mũno. Bamĩrĩ wakuje na sadaka ĩtukanio. Bamĩrĩ yũke na atungatĩri maikara thutha wao, na angĩkorwo ũikarĩte thĩ na wĩ mũthuri wa kanitha ona wĩtĩkĩra gũka nĩgetha tũnyitanĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Bamĩrĩ ũkai haha ithandũkũ-inĩ. Ũyũ nĩ Ngai ũtwendete. Ũhoro ũcio nĩ mwega. Ngai arokũrathima na agwĩke wega. Wega wa Ngai ũtuĩke wa kũmũigana. Ngwendaga bamĩrĩ ĩkuhĩrĩrie ũguo na watungatĩri mathingũkĩrie andũ aya nĩgetha twarie ciugo cia Ngai nĩ tondũ kiugo kĩna hinya. Bwana asifiwe. Na we ũtendaga ciama, Ngai ũrĩa wĩtĩkĩtie nĩ wa ciama. Bwana asifiwe. Ombire thĩ na kĩama, na kĩama kĩrĩa kĩaringirwo kĩa mbere nĩkĩo tũrona ũmũthĩ. Koguo angĩkorwo nĩ ũthũire kĩama, ũthũire mũndũ wa mũringi wacio. Bwana asifiwe. Koguo ĩtĩkĩra tũthingũkĩrie bamĩrĩ ĩyo atungatĩri, na angĩkorwo nĩ wĩikarĩte thĩ na wĩ mũthuri wa kanitha ACK na kũrĩa kũngĩ na ACK na rĩngĩ PCA nĩ kũrĩa atumia metagwo athuri a kanitha, onawe ndũke. Akĩrĩa athuri mang'athĩirie mĩciĩ ũgĩtwo mũthuri ndũke. Ĩni nĩgetha ũhoro ũcio ũgĩthiĩ wega. Koguo ndenda tũhoe nĩ tondũ wa bamĩrĩ na tũkwambĩrĩria na mchungaji, tũkũhoya tũrĩ atungatĩri atatũ na ũndũ ũcio nĩ ũgũthiĩ wega. Kwĩna hinya, hinya, hinya mũnene thakame-inĩ ya Jesũ Kristo. Kristo kwĩna hinya, hinya, hinya mũnene, thakame-inĩ ya Jesũ gwĩkuohorwo, kuohorwo, kuohorwo kũnene, thakame-inĩ ya Jesũ Kristo gwĩkuohorwo, kuohorwo, kuohorwo kũnene, thakame-inĩ ya Jesũ gwĩkuohorwo, kuohorwo kũnene, thakame-inĩ ya Jesũ Hallelujah. Oh, hallelujah, our Father. Baba, katika jina la Yesu Kristo, alasiri ya leo tunaliinua jina lako, tunalitukuza jina hili safi, jina ambalo limejaa neema na baraka. Wewe ni mfalme wa wafalme, wewe ni Bwana wa mabwana. Hakuna lolote lile ambalo linaweza kukulemea. Yote yanawezekana mbele zako, yote falme yanawezekana mbele zako. Na katika uweza wa damu ya mwana kondoo, pale ambapo ulimwagwa damu na ingine itakatoka kutoka kwa mwili wako falme, maandiko yasema, Bwana wa milele, hakuna kusamehewa kwa dhambi bila kumwagika kwa damu. Na alasiri ya leo katika uwanja huu ambao umefunguka, tunakuinua sana. Tunakiri ya kwamba hakuna damu iliyo na uweza kama yako, hakuna uweza ulio na damu kama yako, hakuna uweza ulio na damu kama yako. Tunakuinua sana leo katika jina la Yesu wa Nazareti. Bwana, miguu yetu imekanyanga ardhi ambao umepea hii familia katika jina la Yesu. Bwana, kona zote za uwanja huu, kona zote za ardhi hii na mchanga huu ambao tumeukanyanga, in the name of Jesus, tunanena damu ya mwana kondoo, kama vile umetumana leo in Jesus name, kama vile umetuma mtumishi wako Bwana wa milele, kama kuna usemi ambao ulisema juu ya huo mchanga ambao unaleta shida katika hii familia, kama kuna maneno ambayo yalitanjwa na yanaletea familia hii shida, katika jina la Yesu wa Nazareti, tungependa kwa uweza wa damu ya mwana-kondoo, Bwana, ule usemi Bwana wa milele usifuate hii familia tena, in the name of Jesus. Bwana, tunasema ni asante. Mchanga huu tunauweka wakfu kwa damu ya mwana kondoo. In the name of Jesus, we want to declare, our Father, today, whatever was spoken, Jehovah, concerning this vow that you are standing today, Father, whatever discouraging word, whatever a curse that was bestowed on this vow, as your servant today, in Jesus' name, we want to declare peace and life katika jina la Yesu. Bwana, tunanena uhai katika mchanga huu in the name of Jesus. Bwana, tunanena uhai katika mchanga huu, kama kuna dhabahu ambalo lilifanywa Bwana juu ya mchanga huu, kama kuna damu ambayo ilimwagwa katika mchanga huu ambayo inanena mabaya, Bwana wa milele, in Jesus name, tunatangaza Tunatangaza uambaya huo na shida hiyo iishe sasa, in the name of Jesus. Kama vile mtumishi wako alisema ya kwamba mchanga huo hautaharibu mifugo tena. Leo tunatangaza hivyo in the name of Jesus. Walio wa familia hii ambao wamehitanishwa na familia hii, tunanena afya in the name of Jesus. Tunanena kuendelea katika jina la Yesu. Tunanena maisha mapya in the name of Jesus. Hawa hawatateseka tena. Oh, shandere mama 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 mama, hawatateseka tena Baba. Tunanena amani ya Mungu. Hata huyu mwaneki, Bwana wa ajabu, tunatangaza maisha yake mfalme, yatakuwa maisha ya amani, yatakuwa maisha ya baraka, yatakuwa maisha yaliyo na amani. Bwana uliyesimamisha mtu baada ya miaka 38 na akaanza kutembea, Bwana tunanena hivyo kama watumishi wako ya kwamba huyu kijana kesho yake itakuwa kesho ya baraka in Jesus name. Bwana, usemi wote Bwana ambao umenenwa kinyume cha hii familia, haijalishi meneno kutoka kwa nani ama kutoka kwa wapi, Bwana tunaharari, tunaondoa mausemi hayo katika jina la Yesu. Jehova ciugo cio cianario Ngai ili familia hii isipate amani, yale maneno tunayaharibu in the name of Jesus. Yale maneno tunayaharibu katika jina la Yesu. Niulize wachungaji, tukate tushika mchanga huu kama wewe ni mchanga, can you take a piece? Eh? Hallelujah. Oh my God. Tuinue mchanga huu mbele za Bwana. Kama umewekwa wakfu kanisani na you are ordained as an elder, shika mchanga huu katika jina la Yesu. Wacha tukamate huu mchanga. We want to speak a new beginning. Si tumeletewa neno? Si Mungu amesema mchanga ule na maji yale ambayo yalikuwa na shida ipate afya tena. Si hivyo tunataka kutangaza kwa hii familia. Praise the name of the Lord. Naomba wachungaji, nenea huo mchanga kwa dakika moja. Unenee. Shandara baba. Nenea huo mchanga kwa dakika moja in the name of the Lord. Mchanga huu. Ura shandara mama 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 baba. Rekentere yandara bazaka. Roshendere akontere yanda. Ori asikiri baba yandere ya. Ori ketiri bayandere zikitiri baba mama mama mama. Ori shendere yanda. Baba, nimemkamata mchanga ambao Bwana wa milele ni mchanga wa hii familia. Bwana wa milele, hakuna chochote ambacho hakina masikio. Bwana, mchanga huo tuomba ukausikia, ukasikia, ukasikia maneno yako Bwana. In the name of Jesus, tunanenea mchanga huu upate amani na ulete faraja. Oh, raba shakeribayanda oriketerebayanda. Hakuna kifo kwa mchanga huu, hakuna magonjwa kwa mchanga huu. Bwana wa milele, oh sheketerebayanda oreketerebayanda. There is no destruction in the soil and every particle of the soil in Jesus name. Bwana wa milele, sisi wachungaji, watumishi wako na watu ambao wameteuliwa, tumeukamata mchanga huu wa hii familia katika jina la Yesu, tunaunenea in the name of Jesus. Bwana, kutoka siku ya leo, kwa sababu hakuna kitu ambacho hakina masikio. Chochote ambacho umeumba kilisikia sauti yako, Bwana wa milele. Bwana, mchanga huu in Jesus name, wakati wa kuumbwa kwa dunia ukasikia sauti yako Bwana na ukapaa ukakaa mahala pake. Hata sasa in Jesus name tunaendelea mchanga huu in the name of the Lord, tunaubariki, tunabariki mchanga huu. Ulikuwa umebeba magonjwa, lakini sasa hautabeba magonjwa hayo tena in the name of Jesus. Ulikuwa umebeba huzuni, lakini hautabeba huzuni tena in the name of Jesus. Ulikuwa umebeba kifo Bwana, katika jina la Yesu tunakemea kifo ambacho hakijafika. We want to renounce, we want to refuse any untimely death on this soil in Jesus name. Bwana wa milele, katika nyumba ambayo imeitanishwa na hii familia, mchanga huu unene amani. In the name of Jesus, mbegu itakayopandwa hapa Bwana, mbegu ya wanadamu itaishi miaka mingi katika jina la Yesu. Mbegu itakayopandwa hata kwa wale wale ambao hawajazaliwa na ni wa familia hii, mbegu atakayoipanda itaweza kuishi miaka mingi katika jina la Yesu. Hebu tuweke mchanga chini kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Bwana, hii familia ambayo imefiwa in Jesus name, tunaiweka mbele zako Bwana. Bwana, mzee mwenye mtoto huyu tunamwombea amani na baraka, ambao ni ndugu za huyu ambaye kijana, tunawanenea baraka in Jesus name. Tunaondoa kifo hapa, tunaondoa ugonjwa hapa, reketarabayanda, tunaondoa ugonjwa huu katika jina la Yesu. Tunatangaza Bwana huyu ambaye amelala, Bwana wa milele, spirit yake haitasumbua hawa tena. Maandiko yasema waliokufa wanaenda kuzimu, wanaenda kule ambako hakuna kuongea. Shandarabazaka kuu nĩ ũkiri-inĩ Jehova Ngai kũu nĩ ũkiri-inĩ nĩ twatũma roho ũcio kũu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu wa Nazarethi. Na Ngai wa arĩa me muoyo, ũikarie andũ aya me muoyo bamĩrĩ ĩno, ũmatuge na ũmahe thayũ, ũmaikaragie na ũmatungatĩre Ngai. Kĩeha nĩ twakĩingata mũciĩ ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, nĩ twaingata kĩeha mũciĩ ũyũ, mũciĩ ũyũ kũgĩe na thayũ na kũgĩe na gĩkeno kĩa Ngai, kũgĩe na ũtugi wa Baba, kũgĩe na kĩrathimo kĩa Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na to andũ aika Mwathani, ona mahiũ ma andũ aya, ona mawĩra ma andũ aya magacĩre Jehova Ngai. Mwathani, wĩtĩkĩre kũhe andũ aya gĩkeno na thayũ, atĩ tũtikoima na thome rĩngĩ tũke ngoro citũ ciĩna kĩeha. Mũciĩ ũyũ tũrĩa ndungata yaku macerire Mwathani, tũrĩũkaga gũkũngũiya in the name of Jesus, tũrĩũkaga gũkũngũiya Ngai, tũrĩũkaga kũgoca rĩtwa rĩaku. Arĩa marĩ kuo Ngai megũtũra mĩaka mĩingĩ, tũrĩa Thaburi 91 yugĩte, matũre matukũ maingĩ nginya makaigania, matũre matukũ maingĩ nginya makaigania. Nĩ twatĩĩa rĩtwa rĩaku tondũ nĩ ũiguaga. Twĩrio ndũgacoka kũhunithia, twĩrio ndũgacoka kũhunithia, tũgacoka kũhunithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na twahoya ũguo twĩtĩkĩtie rĩtwa-inĩ rĩa Jesu, nĩkĩo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Haleluya. Hamwe na macio Mwathani nĩ tũkwenda gũtĩĩa na kwambararia rĩtwa rĩaku tondũ wĩ Ngai. Mwathani, ndũrĩ wanoga nĩ kũigua mũgambo wa andũ arĩa magwĩtigĩrĩte na arĩa magwĩtĩkĩtie. Twarũgama o rĩngĩ Mwathani igũrũ wa tĩri ũyũ Ngai wa arĩa marĩ muoyo tigongona gĩa gũtũũra. Nĩ tondũ Mwathani we nĩwe wĩtĩkĩrĩte ndungata yaku ndegwa Mwathani ahurũke ona atige na mathĩna ma thĩ ĩno. Ngai wa igũrũ, nĩ tũkwenda kwambararia rĩtana rĩaku tondũ Mwathani ũtwĩtĩte na mũbango waku mwega. Jehova Ngai, wahũthĩra Mwathani mwaria na njĩra yaku ya magegania na mũgambo waku Mwathani wa ũmũthĩ Ngai, nĩ tondũ nĩ wakinyĩrĩra matũ maitũ atĩ ti itherũ Mwathani rĩ itũũra nĩ ithaka o ta ũrĩa rĩkĩoneka maitho ma mũndũ, no maandĩko matwĩra atĩ ti itherũ Mwathani maĩ ma tĩri ũyũ nĩigua matu-inĩ nĩ kũhunithia mahunithagia, no nĩ tondũ Elisha nĩ ũmũtũmĩte thĩinĩ wa itũũra matũme mwena Mwathani wakwa. Mwathani okĩte nĩgetha akwete mũgambo waku Jehova Ngai, na nĩgetha Mwathani ũhoro wa kũhuna ũkinye mũico na ũhoro wa gũtũũra muoyo Mwathani ũgĩe thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ. Twakwenda tũgũkumia nĩ tondũ wĩ Ngai. Mwathani, twehera mehia ma bamĩrĩ na Ngai igongona kĩa matu-inĩ mũthamaki wa igũrũ. Ithuĩ tũrĩ athĩnjĩri aku Mwathani, wahoya tũrekere mehia ma nyũmba ĩno, wahoya tũrekere mehia ma bamĩrĩ ĩno, marĩa mothe Ngai nĩ matu-inĩ manekwo, igongona kĩa matu-inĩ matu-inĩ gũkaregwo karakarwo na ũrĩa Basa arahetirie Mwathani akĩthondekwo kĩthondekwo Jehu. Mwathani ũkĩrakara ũkĩrima rũciaro Ngai, tũhoya ũmũthĩ Mwathani na ũndũ wa rĩtwa rĩrĩ tũragweta Ngai, wĩtĩkĩre ũcenjie mũgambo ũyũ mũthamaki wa igũrũ, bamĩrĩ ĩgĩe na thayũ. Ngai wa matu-inĩ, honia ngoro ciao Mwathani, honia mĩtũrĩre yao. Ithuĩ twakuoti maandĩko maku Ngai, Isaia 58 ugaga atĩrĩrĩ, Mwathani we nĩwe ũtũreketie we tũthiĩ matũũra mothe, arĩa mekorokoro tũrĩre mohoro, arĩa othe marorete tuge mahone, twoke mũciĩ ũyũ Ngai mũthĩ tũkuĩte kũhona gwa bamĩrĩ ĩno. Mahoya Ngai nĩ tondũ oro nginya waku Mwathani ũrĩa waragia kwaka maũgatĩo hinya ũcio Mwathani warĩrie bamĩrĩ ĩno nĩgetha kũgĩe na magana kĩrĩgĩrĩro rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩngũgũkumia Ngai na ngũgoce tinderũ Mwathani ta ũrĩa Jesu arokire na agĩthiĩ kũrĩa Jeramu agĩkora mũthuri wa kũrĩte thĩinĩ wa gĩthima-inĩ mĩaka 38 arĩ mũrwaru, na hĩndĩ ĩrĩa Jesu aramuonire akĩmũria kĩũria. akĩmũria akĩmũria kana nĩekwenda kũhona. Tũkĩte mũciĩ ũyũ Ngai ndũgwetie honio ũrĩa mwathani ũkwarĩria bamĩrĩ ya Mose, nĩ tondũ gũtirĩ kĩaya gĩkuoneka nyũmba ĩno, gũtirĩ gĩkuũ gĩkuoneka mũciĩ ũyũ Ngai. Nĩ tũrathĩra mũciĩ ũyũ gũtũũra, tũrathĩra mwathani gũtherema, kĩrĩa gĩothe kĩrimĩtwo kĩgĩe muoyo na ũndũ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Thamaka Ngai na warie muoyo mũciĩ ũyũ. Ririkana mwathani mwanĩki ndĩgokona ka igũrũ o rĩngĩ mwathani ũhoti ũrĩa waragia na gũtirĩ kiugo ona kĩmwe gĩa tũhũ. Twakuthi marĩko maku cia ma Ngai. Isaia 55 ugaga atĩrĩrĩ, mwathani nĩ kũrĩ mũgambo warĩtie ũroria ndũngĩthahia mũgambo waku ũtambũrũkĩtie guoko gwaku Ngai, ũroria ndũngĩathune guoko gwaku mwathani, nĩ kwagĩte mũndũ ũngĩthahia kana athune guoko gwaku. Ĩtĩkĩra mwathani warie mũgambo mwerũ kũhĩtũkĩra igongona rĩrĩa ndegwa Ngai, wĩtĩkĩre mũciĩ ũgĩe na wega magongo mwerũ Ngai. Mwathani nĩ twaruma roho wothe wa kũhinyĩrĩrĩka igũrũ wa nyũmba ĩno rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo. Jehova Ngai, ririkana Mose ina mwathani wa ciana ici igongona ka igũrũ. Mwathani mũciari ngoro yake anaga thayũ hĩndĩ ĩrĩa akĩona mwana wake agĩthiĩ ũru. Ngai twagũthaitha tigongona kĩa matu-inĩ wĩtĩkĩria wa mothe ũrorie maũndũ no mũciĩ ũkũgĩa na mwĩhoko na kĩrĩgĩrĩro. Ciugo ciarĩtio cia goro mũno atĩ mwathani mwanĩki nĩaratũra muoyo nĩgetha mawĩko maku mamenyekane na matambũrwo. Twenda gwĩtĩkia o rĩngĩ Ngai atĩ mwathani mwanĩki nĩagacokeretwo rĩa ndegwa, nĩ tondũ mwathani nĩũramũnyita ũkũmũkĩria mũhe mwĩhoko ũngĩ mwerũ nĩgetha atuĩke kĩndũ kĩngĩteithia bamĩrĩ ĩno. Maitho marĩa mokire mũciĩ ũyũ Ngai na nĩ monete mwanĩki agĩthĩnĩka, twahoya Ngai rĩu twamatuire mwathani makona mwanĩki akiuma na kũmana, twahoya makona mwanĩki agĩinũkia mũtumia, twahoya makona mwanĩki agĩcenjia mũciĩ ũyũ, nĩ tondũ we nĩwe Ngai ũreka maũndũ maya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Kũngĩkinya mwathani kũrĩ mĩgambo yaragia kĩumi na kũngĩ mwathani maũndũ makaga kũmenyekana, Ngai tũta igongona rĩrĩ rĩa kũhera nĩgetha mwathani gĩcenjia kĩrumi kĩrĩa mwathani kũgĩa na muoyo bamĩrĩ-inĩ ĩno. Ngai wakwa ũrĩa ũrathiĩ gũtĩo tondũ wĩ Ngai. Mwathani kwĩ maũndũ marekwo thĩ ĩno angĩ mũthamaki magaciĩra arĩa angĩ tondũ wa marakara. Kũngĩkinya Ngai kũrĩ igongona rĩarutirwo nĩgetha nyũmba ĩno ĩtũũre nyamarĩkaga, Ngai twakanja kĩgongona kĩrĩa kũhĩtũkĩra thakame theru ya Jesu Kristo, na nĩ twatanga marita rĩa kerĩ atĩ mũciĩ ũyũ nĩ mũrathime na kĩrĩa gĩothe gĩkuo nĩ kĩrathime, kĩrĩa gĩa thutha nĩ kĩrathime rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo. Thamaka Ngai nĩwarĩrie bamĩrĩ ĩno, twĩhoke thamaki ũrĩa waragia wa matu-inĩ maũndũ mothe magacenjia magatuĩka merũ. Reke mũciĩ ũyũ Ngai werũhe rĩtwa rĩaku rĩtĩo na rĩambarario. Ũmĩrĩrie bamĩrĩ na mĩke wega ta ũrĩa mwanĩki mararĩ ndũgũ mũno na ndegwa. Ngai twamũrania roho wa mwanĩki na wa ndegwa, kĩrumi kĩrĩa kĩarahũkaga ũtoro-inĩ mwathani ĩkanja gũcera mũndũ e muoyo na ĩkanja kũmũheherera. Nĩ twakiria roho ũrĩa wa ndegwa ũkome kaburi-inĩ no mwanĩki atũre muoyo. Twagũtĩĩa tondũ wĩ Ngai. Aya mwathani marigicĩirio na matũũri, reke wega waku maiganage moko maku matha mo igũrũ rĩao rĩtwa-inĩ rĩa Ngai na Ngai Mũriũ na Roho nĩ twahoya tũgũcokeria ngatho. Amen. Ngai nĩ mwega na Ngai nĩ mwĩhokeku. Ngũria mũthuri ũgwĩtwo Moses ũke haha na sister ya ndegwa. Rĩrĩa tũma ngwĩte haha nĩ tondũ my brother haha. Nĩ ũrĩ na mwana ũngĩ? Nĩ hawa. Haya, ndenda mũnyitanĩre kĩondo gĩkĩ ũguo, mũnyitanĩre na mũkĩnyitanĩra. Bwana asifiwe. Amen. Ndenda kwaria ũhoro wa mũtharaba ũyũ. Rĩtwa rĩrĩ rĩandĩkĩtwo nĩ rest in peace. Bwana asifiwe. Amen. Ndenda tũrĩcenjie ũmũthĩ nĩ tondũ nĩ kũrĩ na Ngai matu-inĩ. Bwana asifiwe. Amen. Rĩtwa rĩrĩ rĩandĩkĩtwo rest, tuge nĩ restore. Bwana asifiwe. Amen. Restore nĩ kuga gũcokereria. Narĩo rĩrĩ rĩandĩkĩtwo in, tuge increase, family ĩno ĩtuĩke ya kũingĩha. Narĩo rĩtwa rĩandĩkĩtwo peace, tuge progress. Bwana asifiwe. Amen. Nĩ tondũ nĩ mekũgacĩra mũno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Nĩ kũrarĩ na mũndũ ũrahoete mũno, mũtumia ũrarĩ mũhoi Ngai mũno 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 mũno, na mũthenya ũmwe ũgĩkinya ng'aragu ĩkĩha, na rĩrĩa ng'aragu yaingĩhire mũno mũtumia ũcio akĩenda gũkua nĩ ng'aragu, no nĩ kwarĩ na mũthuri wa itũũra warĩ gĩtonga kĩnene mũno, na agĩkinyĩrwo nĩ riboti, akĩoya mũtu na maguta akĩneanĩra mũtumia ũcio, na ũrĩa watũmirwo akĩrũa nginya kũrĩ mũtumia ũcio ũmwĩre nĩ ngoma waneana. Bwana asifiwe. Na rĩrĩa ũrĩa watũmirwo thire agĩthiĩ na ihenya na ihenya akĩnengera mũtumia mũtu na akĩmũnengera maguta akĩrũgama orio nĩ mũtumia no akũne. Bwana asifiwe. Rĩrĩa mũtumia akirire biũ ũrĩa watũmĩtwo akiuga atĩrĩrĩ, karĩ kĩ kĩratũma wage kũnjũria nũ watũma? Bwana asifiwe. Nake mũtumia tondũ arĩ mũhoi Ngai akĩmwĩra nĩ njũĩ Ngai athana ona ndaimono nĩ ciathĩkaga. Bwana asifiwe. Atĩ igũrũ rĩathana ona ngoma rĩathĩkaga. Angĩkorwo nĩ igũrũ rĩathanĩte mũthenya wa ũmũthĩ, ndaimono cia itũũra rĩrĩ nĩ irathama, ndaimono cia itũũra rĩrĩ nĩ irathiĩ, iria cia kũhunithia irotoma, iria cia gũtũma tũtũre tũrĩraga irothira thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai wa matu-inĩ nĩ twagũtĩĩa nĩ tondũ nĩ ũtũmanĩte itũũra rĩrĩ o ta ũrĩa atumia macokanĩrĩire Mwathani makĩrehe kanyũngũ kao na magĩgekĩra cumbĩ Ngai wa matu-inĩ. Itũũra rĩrĩ Ngai wa matu-inĩ, andũ a itũũra rĩrĩ marehete kanyũngũ manyitanĩte na wĩtĩkio mũnene atĩ gaka nĩko kanyũngũ Ngai wa matu-inĩ, na thĩinĩ wa kanyũngũ gaka Ngai mwega ndĩrenda kũrekereria ciugo ciaku Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndarekereria kũhona, ndarekereria gũtonga, ndarekereria kũingĩha, ndarekereria kwendwo kuma mũciĩ wa matu-inĩ. Ici ndĩrimoria macantariboria in the mighty name of Jesus. Twĩna hinya wa gũtoria thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ. Gũtiramakania arĩa marĩrogire, tũtirathiĩ kũmahoya rũtha Mwathani nĩ tondũ tũigĩte igũrũ rĩao. Ũmũthĩ makomete tĩri-inĩ, ona kũngĩkinya nĩ marathiĩ na magũrũ. Ũmũthĩ nĩ twakomithia ndaimono iria itaimaga Ngai wa matu-inĩ, ithandũkũ rĩkĩharũrũkio irima, amwe magakua nake magatwarwo thibitarĩ. Ũmũthĩ ndaimono nĩ twamũmenya atĩ mwete irima ithandũkũ rĩtwarwo irima nĩgetha mwambie kwĩganithia. Ũmũthĩ mũtireganithia, ũmũthĩ mũrĩ athiru, ũmũthĩ mũrĩ rungu rwa makinya maitũ. Nĩ tũtue twathani mũthenya wa ũmũthĩ, na mũtirĩ na hinya, mũtirĩ na ũhoti thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndaimono ici ta thikĩrĩriai, inyuĩ mũnyitaga andũ mĩgwate hĩndĩ ĩrĩa mokĩte mathiko makĩinũka, makainũka makiuga ũhotani wa Ngai, mũgacoka mũkarehe kĩeha. Ũmũthĩ nĩ twamũharagania na twaiga mũtirĩ na mũtirĩ na rũtha, ona mũtirĩ na ũhoti. Arĩa maimĩte kũraihu, arĩa mokĩte na ngari, arĩa mokĩte magũrũ, ũmũthĩ marakinya na thayũ, naguo roho wa ndegwa twaũcokia kũrĩa waimire, twaũiga gaburi-inĩ ũmũthĩ. Ndũkanaimĩrĩre ithe, ndũkanaimĩrĩre, ndũkanaimĩrĩre mũratha yake, ona ndũkanaimĩrĩre sister. Ũrahurũka ũhoro, nĩ twakũhe rũtha. Arĩa maragia ũhoro wa gũkĩria ngomi, ũmũthĩ twagũkomania nao na matikarahũka rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndetia wega thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ, Mwathani wamenyithia atĩ nĩ twahoya wendi witũ, no wanjĩra ũũ atĩ tuge wendi waku wĩkĩke, wendi waku wĩkĩke Mwathani, wendi waku wĩkĩke Baba. Twahoya mwanake ũyũ ahone, ũcio nĩ wendi witũ, wendi waku woneke, wendi waku wĩkĩke. Twahoya bamĩrĩ ĩno thayũ, wendi waku wĩkĩke Baba, wendi waku wĩkĩke Baba. Tũtigũgwatha Mwathani, no nĩ ugaga nĩ ũtegagĩra ndungata ciaku matũ, na tondũ Mwathani nĩ kũrĩ mahoete, nĩ kũrĩ marĩtie, Baba tũtegere gũtũ, tũtegere gũtũ. Twanyiha mũno Mwathani, tũtinahoya na hinya nĩ tondũ wa ũrũme kũrĩ we, twahoya Ngai wa matu-inĩ twĩnyihĩtie mũno makĩria, wendi waku wĩkĩke, wendi waku wĩkĩke thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndahoya na ndacokia ngatho. Ngai matu-inĩ aromũrathima, Ngai wa matu-inĩ amwĩke wega. Nĩ kũrĩ na Ngai matu-inĩ wa kwarĩria na gĩkĩro kĩnene, wa kwarĩria na gĩkĩro kĩnene. Gĩkuũ kĩa ndegwa kĩna gĩtũmi igũrũ rĩaku, gĩkuũ kĩa ndegwa kĩna gĩtũmi igũrũ rĩaku. Nĩ kũrĩ na Ngai ũroka kwĩyonania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai matu-inĩ amũrathime na amwĩke wega. Tũtirĩ na ũndũ ũngĩ tũgwĩka, ũndũ ũrĩa tũgwĩka nĩ gũcokerio ngatho. Twaima haha tũthiĩ harĩa tũrĩ tũrĩkĩtie, kana tiguo? Na ũndũ ũcio nĩ ũgũkorwo wĩ mwega mũno. Mũcokia wa ngatho nĩwe ngwĩte ihinda-inĩ rĩrĩ nĩgetha akĩarie na njĩra nguhĩ, na Ngai wa matu-inĩ njũĩ nĩ ekũmũrathima thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Tũcokia ngatho amba tigana kĩnanda rĩu nĩgetha ngatho ici gĩkinyĩre mũndũ wothe na nĩgetha tũgĩcokie ũndũ ithe witũ nĩ arĩkia wĩra wake nĩgetha tũthiĩ tũgagĩcokia mwĩrĩ tĩri-inĩ. Amarĩtwa makwa njĩtagwo Mũciri wa Nyakĩnyua na gwitũ nĩ mũkĩra ũrĩa ũngĩ wa Nyataragi na nĩ nyenda Mesaya nĩ ũndũ wa kũhonokia. Ũndũ ũcio ndingĩagaga kuumbũra, nĩmenyaga ti kwagĩrĩra kana gwĩka wega, no nĩ kũnyenda anyendire agĩthara na akĩndua ũmwe ũkagaya ũthamaki ũcio wa gũtũũra na ithe witũ acokererwo nĩ ũgoci. Nĩ tũkenete mũno na mathiko maya nĩ mathiko ma mwanya na mũthamaki anenehe. Ithe witũ nĩ arĩtie na ciugo nĩ mũiguĩte na nĩ mwarĩirio na ndũkakiume gũkũ o ũguo ũrio ma no mahoya maingĩ kũmũcokeria ngatho. Ingĩamba gũcokeria ithe witũ ngatho ũrĩa ũkoretwo wĩ hamwe na ithuĩ rĩu ningĩ ũrĩa ũtwarahũrire kuma o rũcinĩ mũndũ aima o kũrĩa aimire naigua mwĩto wake ũroka gũkũ kwĩ ndegwa nĩgetha oke mathiko ma ndegwa. Ithe witũ ũcio wĩ igũrũ na gũkinyia gũkũ nĩwe twamba gũcokeria ngatho rĩtwa rĩake rĩroneneha. Nĩ ngũcoka njokerie kanitha ũrĩa ũratungata gĩikaro gĩkĩ ona mũtungatĩri ũcio wahunjia ndĩmacokerie ngatho ũndũ kuma hĩndĩ ĩrĩa tũkorire matirĩ matĩra gĩikaro gĩkĩ. Nĩ tũkoragwo na gĩthomo o mũthenya o mũthenya na nĩ tũhetwo ũhoro. Rĩu ningĩ ona Nũngari nĩ ngũmũcokeria ngatho mũno ũndũ nĩ okĩte gĩikaro gĩkĩ, nĩ okĩte rĩngĩ na rĩngĩ na ũmũthĩ twĩ nake. Ithe witũ wĩra ũrĩa ũrutĩte Nũngari Ngai akũrathime na agwĩke wega ũndũ ithe witũ nĩ ithe witũ wagwĩtĩire wĩra ũcio. Na mũndũ aheo wĩra nĩ Ngai akarutaga ũrĩa wĩ wa Ngai ũgatigaga maũndũ mangĩ ũkaruta wĩra ũrĩa wĩ wa kĩ wĩ wa Ngai. Nũngari nĩ twagũcokeria ngatho. Rĩu ningĩ ona mbarĩ ya ndegwa ya acio mbarĩ ya mũcicũ ona nĩ tũmacokeirie ngatho mũno ũndũ nĩ tũnyitanĩire bamĩrĩ-inĩ ĩno mũno ona mũirĩtu wao arĩkĩtie gũkoma matirĩ matũtiganĩria. Maũndũ moka nĩ tũnyitanagĩra marĩa me ciana-inĩ ici na nĩ tũmonete mũno ngumo na ũgoci icokerere mwene hinya. Nacio ngatho ciothe iria mũndũ kĩndũ anarehera ciana ici ithe witũ amũrĩhe na amũhe kĩndũ na kĩngĩ. Hena andũ angĩ a rika rĩake anake acio mekũgwetagwo nĩ Nũngari nĩ anake a magegania mũno mũno ũndũ nĩ anake ega nĩ maturĩtie ciana ici gũtirĩ ciagarata handũ ha kũrĩrĩra ũndũ gũtirĩ mũndũ ta wakine wa mũndũ oka wakine wa mũndũ gũtirĩ kiugo matangĩka atĩa matangĩaria nake. Anake acio nĩ matuĩkĩte wega mũno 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 na gũtũnyitĩrĩra mwanake ũyũ. Rĩu ningĩ ona hĩndĩ ĩrĩa tũrarĩ maomboleci-inĩ no mararehire indo ciao na iratungata thĩinĩ wa mathiko maya na no maratwenjeire harĩa tũgũthiĩ gũcokia mwĩrĩ wa ndegwa. Ngatho icio icokerere anake acio na ithe witũ aririkane na meke wega na amahe wendo ta ũcio na amatũrie matukũ maingĩ nĩgetha onao monage mawega ma mwene hinya. Hamwe na ũguo acio angĩ nĩ arĩa matũhete ngari iria tũgũthiĩte nacio kũrĩa mocarĩ twagĩra mwĩrĩ ũyũ na twaũrehe nao macokererwo nĩ ngatho icio onao nĩ ndamacokeria ngatho. Arĩa angĩ nĩ atumia arĩa matũraga gũkũ kwa mũndũ ũyũ wa mama. Mũndũ ũyũ wa mama twĩtagwo ũndũ ũmwe mũciri ũyũ nowe niĩ na kũndũ gũkũ gwake gũtirĩ gũtirakeretwo kwĩ mũtumia. Tũrakoraga atumia o mũthenya o mũthenya na gũtirĩ andũ marĩ mainũka matanyuĩte cai kana makarĩa. Ndĩ atumia acio ti a magegania. Rĩu ningĩ ona andũ a itũra rĩrĩ nĩ mũhotete mũno ũndũ hama-inĩ ĩrokaga ta ũguo mũkĩte. Komiti tũraihũraga hama ha ĩkaihũra na ĩkaina. Nĩ kuonania andũ acio a itũra rĩrĩ mararĩ na wendo mũnene mũno naguo wendo ũcio ithe witũ amatũrie ngoro-inĩ ciao na meka ũguo nĩ marĩonaga ithe witũ akĩmarathima na mũthamaki anenehe. Arĩa angĩ nĩ mũndũ wothe umĩte o kũrĩa aimire noka gĩikaro gĩkĩ nĩgetha oke tũcokie mwĩrĩ ũyũ tĩri-inĩ na mũndũ ũngĩ ũtũnyitĩrĩire na ciringi yake o kĩrĩa kite akaruta ciringi yake kana akaiga Ngai ririkana mũciĩ ũcio ihoya rĩu nĩ rĩiganu he ithe witũ Ũndũ mahoya-inĩ ma Ithe witũ hatirĩ dustbin ĩkoragwo ho ya gũikia mahoya marĩa mahũthũ, na Ithe witũ aiguaga macio mahũthũ. Na ũndũ nĩ mwĩkĩte ũguo, mũgatũnyita ũgeni, mũgatũikĩrĩria, na nĩgetha tũhote kũcokia mwĩrĩ ũyũ tĩri-inĩ, Ithe witũ amũrathime. Koguo rĩ, rĩu ningĩ ona ngatho rĩ, gũkirĩrĩria kũrĩa ndona mũthenya wa ũmũthĩ mũtungatĩri, nĩ gwakirĩrĩria mũno. Ithe witũ arathime andũ aya, na meragwo marathimwo matiendaga, no gũkira. Mwĩrwo mũrathimwo mũndũ akaiga amen. Ũndũ Ithe witũ eha, na aigĩte harĩa harĩ erĩ kana atatũ, nĩho horanagĩrwo ngombo. No uge amen, kuma mũthenya waku ũcenjie ũmũthĩ na mũthamaki anenehe. Rĩu ningĩ pastor, nĩngũgũcokeria ngatho ũndũ ciugo iria watwarĩria, nĩ watwarĩria ciugo ciumanĩte na kwĩ Ngai thĩinĩ ngoro-inĩ thĩinĩ. Na andũ aya akorwo nĩ maiguaga gũtirĩ thakame ya mũndũ ũkoria. Wĩra waku wakĩruta, kĩrĩa wĩkĩte rĩu nĩ ma mbeũ nĩ waikia, o ta ũrĩa tũikĩtie mbeũ mũgũ, mwene hinya athiĩ agĩcikũragia. Ona akorwo ndũnona kwĩ mũndũ waimĩra, Ithe witũ nĩ wahanda kĩndũ. Koguo rĩ, mũmenye nĩ muoyo ũrĩa wa tene mwĩtagĩrwo. Gĩkĩ gũtirĩ mũndũ ũtekũgera. Gĩkĩ kĩmwĩrĩ gĩkĩ nĩkĩo twethaga mwĩrĩ, ũthamaki ũcio ũngĩ naguo. No gwĩ gĩkuũ kĩngĩ gĩa kerĩ. Kĩu nĩkĩo gĩtũmaga twethe ũthamaki ũrĩkũ. Angorwo ndũrĩ wa kĩu ndũkaigua karumbeta, ũhoro waku nĩ gũthira weka atĩa? Ũgathira. Twĩtĩtwo na mwĩrĩ ũyũ, na nĩkĩo mwathani witũ okire naguo, nĩgetha atuonererie njĩra, na nĩgetha tũmathage ũthamaki ũcio wa nakũu twĩ naguo, na nĩgetha tũgathamaka na mũthamaki witũ. Mĩaka ĩyo ĩragwo nĩ mĩaka ngiri na ngiri tũgathamaka. Nake ũrĩa ũgũkoma atamenyanĩte na mwathani mũthenya wa ũmũthĩ, ũhoro wa mwathani kaĩ ndakamuona-ĩ. Ona rĩu kangĩhuha ũrĩa matoyaine, no kuona andũ magĩthiĩ ũragia kaĩ tarĩ akĩ. Ũndũ andũ a kĩroho na mũndũ wa kĩmwĩrĩ matitwarana, makoragwo mahana thĩ ta igũrũ. Ũguo thĩ ĩraihanĩrĩirie na kũrĩa igũrũ nĩguo makoragwo matariĩ. Na ũrĩa taima na roho wa mwene hinya, gũtirĩ kĩndũ aigua kũndũ gũkũ. Ainũka arĩ o ngara. O ũrĩa ũkire ainũka e mũmũ. Ũrĩa ũtarĩ wa kĩroho, ũndũ arĩa ma kĩroho matwaraga na roho ũrĩa ũreka atĩa? Ũraria. No rĩu no kĩrĩa kĩnene nĩ kuona mũhunjia nĩ athiĩ na hau na nĩ acoka kaĩ aya memanaga ĩ. Ti manage gwĩkaga. Ũguo kuonaga tarĩ ũrimũ nĩguo ũgĩhe kĩ. Na wathiĩ he mwene hinya, wambia ũrite akũhe. Rĩu wahota kũigua tũkiuga atĩ nĩ tũhonoketio nĩ mwathani mũkagĩragwo nĩ kĩ aya marĩ. No ithuĩ nĩ ithuĩ twĩna ũtonga ũrĩa mũnene. Ũndũ tũmũheaga ũtonga ũrĩa wa gũtũ, ũtonga ũrĩa ũmũthĩ mwakundio thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ nĩ ũtonga ũrĩa wa gũtũ, ũrĩa ũtathiraga, ũrĩa ũtũraga tene na tene. No nĩ mũhunjia nĩekũhunjĩtie na ithuĩ na ithuĩ tũhana ũguo nake. Twakinya haha ningĩ tũkĩte kuongerera. Njoke njĩre nũ Ngai witũ, tondũ mũno ti kũrega twaregire. Nĩ Ngai ũtakinyĩte ihi, na kwĩ Ngai waigĩte biũ. Yes, nĩcio to andũ makũhete. Na nĩ tũkũĩ na nĩ twakwendete. Ĩhĩ, eterera Ngai. Hatirĩ ũndũ wagire. Ũndũ ihinda rĩa Ngai rĩngĩ rĩho, na Ngai no ũikaranagĩria itĩ na nowe ũkĩranagĩria. Ihinda rĩaku rĩakinya, akorwo nĩ ũkuĩte no ũgaikarĩra gĩtĩ, ũgagĩtũthamaki. Koguo eterera ihinda rĩa Ngai, ũcokerie Ngai ũcio ngatho nĩ ũndũ wa andũ acio makũhete, weterere ihinda rĩu rĩngĩ, ũndũ Ithe witũ nĩwe ũikaranagĩria na nĩwe ũkĩranagĩria. Koguo kĩrĩa kĩngĩ twĩ nakĩo rĩ, nĩ tũhoyaga marenda no mathĩkĩre hatirĩ ũndũ ũngĩ twĩrĩtwo no ithuĩ tũtikangĩkia ta ciaci ithuĩ nĩ kũhoya ona nũkaruka ya rũgoma tũkera baba mũrũnge ithe witũ nĩguo ũĩ gĩtũmire koguo rĩ na nĩ ngũkinyia ngatho icio hau na mũrathimwo nĩ Ithe witũ na mwĩke wega na mũgĩthiĩ mũthiĩ na thayũ wa Mwathani na mũtigathiĩ ũndũ tũrĩ hau kĩrĩ gĩikaro kĩrĩkũ mũreke tũrũmanĩre kĩrĩa twĩ nakĩo gĩtirĩ ũndũ ũngĩ na maũndũ macio mangĩ ma mwanĩki na ma gĩikaro gĩkĩ ũmũthĩ nĩ meka atĩa rĩu maũndũ macio mangĩ makoragwo menaguo rĩ ũrĩa ũgũkĩte kuona ithe ndwakĩona kĩrĩa ũkũigĩrĩte ithe ndũgũkĩinũkia Ithe witũ ndarĩ ithe witũ ndahana maũndũ macio mekĩte cia mũico koguo rĩ andũ aitĩrĩrie maguta mũtikamonage thĩna mũndũ nĩathiaga kanitha agakora aca maguta marĩa tũrĩtaka na igũrũ wamũrota ũguo akĩkwerekeria rũrĩmĩ no athiĩ wena hinya na kĩ no hote kĩrĩa kĩngĩ eciko pasta aigĩra na ndacigua andũ nĩ maratiga pasta wao magathiĩ gwetha mapasta mangĩ moke mamatungatĩre ũndũ ũcio akorwo wĩ waguo ũkinyia mũi ũndũ ndũngĩthiaga kwa indi kuma rĩrĩa wĩna mĩaka 20 ũtarĩ wona kĩama gwa kĩ kwa indi angĩkorwo kĩama ũguo kwa indi ndũrĩ wona rĩ wĩthuthurie wega na Ngai waku no ũtigage kwerekereria pa pasta wanyu kana mũtungatĩri wanyu mũhoyage Ngai ũrĩa ũhoyaga na mũhoere ũrĩa wĩkaga atĩa ũngĩkĩona pasta ndaraigua rĩ ndwĩtane pasta nĩwe ũkũgirĩtie wĩtane ithe ti ũgĩtane maũndũ meke atĩa magĩrĩre no ici nĩ nyamũre ũndũ maandĩko makarathiĩ makaiga atĩrĩrĩ aya nĩ tao makonjũkĩra na nĩkĩo matũmaga tũnyitwo nĩ kĩrumi no ngĩigua nĩ mwaramarwo na pasta wanyu wone mũtiraiguithania rĩ handũ gae kĩrumi rĩ mweherere ũthiĩ kũndũ kũrĩa kũngĩ mũraiguithania na pasta ũcio ũndũ angĩkwerekera na nĩ kũmwaria na kũmũruta nguo rĩ wĩnĩ kĩrumi ũreigĩrĩra ũngĩigua nĩ akũnogetie rĩ nĩ ti ũkweherera gũtikĩrathimwo nĩ ithe witũ. Ngai arokũrathima na agwĩke wega nĩ ciugo cia ũgĩ ciahũthĩka tũtikwenda kuoya mathaa maingĩ nĩ tondũ mahinda no mathiĩte na gũkirĩrĩria kũrĩa mũkirĩrĩirie ũmũthĩ nĩ kwa magegania ndĩrenda arĩa mekuoya mwĩrĩ ũyũ kana ithandũkũ rĩrĩ tũthiĩ irima-inĩ na atungatĩri marĩtongorie tũthiĩ tũthiĩte na ũndũ ũcio nĩ gũkorwo wĩ mwega. O rika rĩake ndaigua kwĩna rika rĩa ndegwa na nĩ njũĩ makirĩrĩirie mũno gũkũ na ndaigua nĩ njamba cia magegania Ngai matu-inĩ aromarathima na meke wega na arĩa marũndĩtwo mokĩre na arĩa mathĩnĩte matonge thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mwahoerwo kĩrathimo nĩ nũngari na ndũrĩ wona kĩndũ kĩa ndĩmwĩre irathimo cina atumia aya mũrona gũkũ na nĩo matũirie makanitha Bwana asifiwe nĩ ũndũ ũcio nĩ mwahoerwo kĩrathimo kĩnene mũno koguo atungatĩri mũgũkĩra tũikũrũke irima-inĩ na inyuĩ muoe ithandũkũ tũikũrũke na ũndũ ũcio nĩ ũgũkorwo wĩ mwega mũno makĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na twathiĩ nũngari nĩ arenda gũtwarĩria koguo twarĩkia kũharũrũkia mwĩrĩ na kana tũgũcoka o haha nĩgetha honorable witũ atwarĩrie na gũti arĩa othe maraheana irio gũtikae mũndũ ũkũheo irio nginya rĩrĩa tũrĩrĩkia gũthika mwĩrĩ ũyũ tondũ andũ angĩ tũthiaga gũthika mwĩrĩ angĩ nĩ kũrĩa mararĩa koguo arĩa maraheana irio matikambe kũheana irio nginya tũrĩkie gũthika mwĩrĩ na nũngari atwarĩrie tũthiĩ aini tũthiĩ. Githĩ to ũhingie tũtemere ũtugi waku twĩ maĩ-inĩ ũyũ amu Ngai ona rĩu tũrena no wĩke. Mwathani agocwo. Amen. Bwana asifiwe. Rĩu tondũ tũtirĩ na ihinda nyingĩ kana maũndũ maingĩ ma kwaria, ngwendaga tũhoe njoke thome ciugo ci ibuku-inĩ na nĩgetha tũharũkie ithandũkũ ithe tiguo. Mwathani nĩ ndagũtĩĩa mũkĩra ngumo na ũgoci nĩ tondũ wĩra ũrĩa Ngai wa matu-inĩ ũgũtũhete mũthenya wa ũmũthĩ nĩ watuĩka wa gũtũhotithia kuma mũciĩ waku wa matu-inĩ. Na rĩu tondũ ũrorete kũharũrũkia mwĩrĩ wa ndegwa, Ngai wĩtĩkĩre o ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, igongona rĩ tondũ nĩ kũrĩka rĩrarĩkĩra, rĩkererekerere oro wega Ngai wa matu-inĩ, na ithuĩ twatua gũtigana tũtigane mĩĩrĩ no ngoro citũ ciothe nĩ ũretirwo nĩ waku Ngai wa matu-inĩ, na nĩ wega-inĩ waku Ngai na wa mũrũguo Jesu ndawa ndacokia ngatho. Amen. Ndĩrenda gũthoma ciugo ici haha na nĩ wega nĩ wega nĩgetha tũcoke tũharũrũkie no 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 rĩhingũrĩrwo rĩthiĩ rĩtigũthiĩ o kahora anga rĩgũthiĩ mburuguto rĩtihingũrirwo o kahora. Ngai nĩ mwega. Ibuku rĩa Ngai rĩraiga atĩrĩrĩ, niĩ rĩ nĩ gũtua nduĩte ciira atĩ nĩ ngũthiĩ ndigane na thĩ, onake Ngai wakwa agetĩkĩra oro ũguo. Nĩ kaba ngumo njega gũkĩra maguta ma goro marĩa manungaga wega, ona mũthenya wa gũkua gũkĩra wa gũciarwo. Nĩ kaba gũthiĩ gũcera mũciĩ wĩ kĩrĩro gũkĩra mũciĩ wĩ gĩkeno, nĩ ũndũ gĩkuũ nĩkĩo kĩninaga andũ othe, nao arĩa me muoyo na matũũre maririkanaga ciugo icio maigua itanathama thĩ. Tondũ mũndũ ũrĩa ũciarĩtwo nĩ mũtumia aikaragwo ihinda inyinyi na aiyũirwo nĩ ihũrĩ nĩ thĩna. Tondũ Ngai we mwene hinya wothe nĩenda nĩ ũndũ wa tha ciake nyingĩ kuoya ndegwa, na nĩ tũrakĩmwendete mũno, nĩ ũndũ ũcio twaiga mwĩrĩ wake tĩri-inĩ. Tũheo rwĩmbo. Ikũrĩ bũrũri mwega ma atũngĩtĩkia twawona, amu Ngai nĩatũire ũkuo atũthondekagĩra mũciĩ igũrũ kwa Jesu nĩtũgacemania ũkuo igũrũ kwa Jesu nĩtũgacemania ũkuo nĩtũkaina nyĩmbo njega iria cia andũ arĩa atheru onamo maroho maitũ matikaigua ruo rĩngĩ. Baba igũrũ kwa Jesu nĩtũgacemania ũkuo igũrũ kwa Jesu nĩtũgacemania ũkuo nĩtũgathage Ithe witũ tũmũcokagĩrie mũhera amu nĩ wendo wake mwene ũtũmaga tũkenagio. Baba igũrũ kwa Jesu nĩtũgacemania ũkuo igũrũ kwa Jesu nĩtũgacemania. Ingĩhoya na gĩtĩo we mũthuri kana mwanake wĩna ngũbia, gĩkĩ nĩkĩo gĩtĩo kĩa mũico kĩa mwanake ũyũ. Wĩtĩkĩra kũruta ngũbia na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩegũtũrathima. Nĩtũkaina nyĩmbo njega iria cia andũ arĩa atheru onamo maroho maitũ matikaigua ruo rĩngĩ. Baba igũrũ kwa Jesu nĩtũgacemania ũkuo igũrũ kwa Jesu nĩtũgacemania. Ngai arokĩheo ũgoci. Bwana asifiwe. Koguo ngũria bamĩrĩ ĩrũme tĩri na atungatĩri manengerwo tĩri na nĩgetha tũgĩthiĩ hau hangĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Kwa hivyo familia wapewe mchanga, angĩkorwo he mũndũ wĩ hakuhĩ arume tĩri na gĩciko amanengere mathi marũmĩte na ngundi, na ũndũ ũcio nĩ ũkorwo wĩ mwega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na mũtigekĩre itamwĩrĩte. Atungatĩri athuri a kanitha arĩa mekuo hamwe na famĩlĩ marũme tĩri ũcio, na ũndũ ũcio nĩ ũkorwo wĩ mwega. Ngai aromũhe kũmĩrĩria kũingĩ. Usiweke Na mchanga. mtu asiweke mchanga, mtu atakaye gwĩkĩra tĩri Warũma ũnyite na guoko. kwa ingine hapo, kwa ingine hapo. Na nĩ ngwenda kũmwĩra mũndũ atũgũikia tĩri ndagaikie tĩri aĩmĩte ithandũkũ mwena, andũ metĩkĩre gũikia mwena nĩ tondũ wa maũndũ matiganĩte, na Ngai wa matu nĩ ekũmũrathima thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Harĩ mũndũ njetereire anengerwo tĩri, Yarũmio tĩri. arũmio tĩri, Aikarĩria kĩu kĩ hakuhĩ. arũmio tĩri, teithĩrĩrio tu gũikia. Nĩ wega tũthiĩ na igongona oro wega nĩ tondũ wa Ngai. Hau nĩ hega. Hau nĩ hega. Endelea. Aya nũngari onake arũma onake nĩ arũme tĩri. My sister hau thutha nake ndarĩ na tĩri. My sister hau thutha arekererio ahĩtũke. Sister apite hapo. Na ngwĩciria nĩ anengerwo tĩri onake. Ũndũ ũcio nĩ mwega. Maandĩko ma Ngai megũtwĩra. Tĩri tondũ Ngai we mwene hinya wothe nĩenda nĩ ũndũ wa tha ciake nyingĩ kwĩ roho wa Mr. Ndegwa ũrĩa twendete mũno, nĩ ũndũ ũcio nĩ twaiga mwĩrĩ wake tĩri-inĩ, tĩri nĩ ũcoke tĩri, na mũhu nĩ ũcoke mũhu, naruo rũkũngũ rũcoke rũkũngũ. Nĩ akariũka one muoyo ũtagathira korwo mĩĩrĩ ĩno itũ mĩthũku ĩhanane na mwĩrĩ wake wĩna mwaro nĩ ũndũ wa mawĩra marĩa ma hinya matũmaga atonye indo ciothe ituĩke ciake. Ngai arokĩmũrathima na ũndũ ũcio rĩu nĩ ngwĩhoya Mamweherie nĩ ũndũ wa rũkũngũ. Mweherie Oke na gũkũ ũguo. mwanake ũcio mwena ũcio tondũ rũkũngũ rũgũcoka mwena ũcio, na niĩ tondũ nĩ niĩ ngũthikanaga. Bwana asifiwe. Na nĩ niĩ nyuma na igongona na ingĩaga gũikia tĩri nĩ ngũthiĩ njũrio ĩ hihi na gũkũ ndĩna kĩhoti kĩa Pastor Manga. Bwana asifiwe. Na hota kũhũra thimũ orie na tondũ nĩ ndĩmũtũmĩire ndungata ĩ hihi nĩ thikanire muge aca ndanaikia tĩri. Bwana asifiwe. Rĩu niĩ nĩ wega mũno nũme tĩri haha ũndũ ũcio nĩ ũgũka niĩ ngũikia gĩkĩ gima. Bwana asifiwe. Koguo ũndũ ũcio nĩ mwega na Ngai witũ nĩ wa magegania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Koguo ngũhũpu angĩkorwo wĩ hana wĩ mũkũrũ wĩtĩkĩrio wĩikie tĩri wĩ wa mbere tondũ ĩ rika rĩake rĩ haha, rika rĩake rĩ haha. Famĩlĩ ya mbere yũke ikie tĩri. Famĩlĩ yothe. Usiweke juu ya sanduku. Cousins wakuja waweke, wekeni. Na nĩ thengiũ nĩ tondũ ndĩna andũ me haha marandongoria wega, Ngai nĩ amarathime mũno. Aya, ũcio ũngĩ wĩ haha ũguo, ndona ndorika rĩrĩ rĩu rĩa mũrata ũyũ witũ gwĩtagwa rĩu oya iciko Kĩmwe kĩmwe. na nĩgetha ũndũ ũcio ũkorwo wĩ mwega. Kĩmwe kĩmwe. Kĩmwe kĩmwe. Kĩmwe kĩmwe andũ a rika. Gũtirĩ tũrarekereria andũ acio angĩ. Ĩĩ, aya andũ acio akũrũ makuhĩrĩrie nao. No kũria ũrĩa twamũhe ũguo no wega gũgĩtĩa gĩtĩo kĩu. Nginya mũigue yes nĩ haroka ũndũ. Andũ acio akũrũ na ndĩrona haha andũ akũrũ atungatĩri andũ akũrũ nĩ anini mũno. Angĩkorwo wĩ hakuhĩ na mũndũ ũrona ena mbuĩ na mbuĩ nĩ ũgemu wa athuri, Kwanza inaisha moto nengera tĩri nĩgetha hadi aikie nasema connect your charger nĩgetha rĩu ũhoro hadi ũcio saa ũgĩthiĩ na mbere kitambo. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na rĩu tũngĩrĩ na rwĩmbo agocithia a rwĩmbo mũngĩkĩra rwĩmbo rũcio no ũkorwo wĩ mwega mũno makĩria. Rĩu nĩ wega tũhe andũ othe kamweke kau makĩrute wĩra ũcio, na ũndũ ũcio nĩ ũkorwo ũkĩrĩ mwega mũno makĩria. Toka kuingia rũkũngũ. Nĩ ũracoka na kũrĩa. Naona mwaniki video ya mbere ĩngĩ kama arĩ kũmũrũkama hata hili mimi nilikuwa nimemwona alikuwa anafurahia Kũu ndegwa. Amekanyaga pale. Hivyo sasa Belihan Akiwa mimi ni rasta mwenye alikuwa anampenda. Nilipenda na dimoja ya kwanza alinivaa sio kuu. Hey. Oh. Andå a rika rĩake atarika nyinyi gaka kana kũhũrĩra mothe me haha Akĩiganania haha igũrũ tĩri ũkĩikara ũguo ũikarĩte. Ĩkũiganania wega ĩikare wega. Haya. Tũgĩcoka igongona-inĩ, wambe tũracokia ngatho na ũkirĩrĩria kwanyu. Twende tũhande mũtharaba ũyũ wa Mr. Ndegwa nĩgetha tũheo kĩrathimo tũkĩinũke na Ngai amũrathime na gũkirĩrĩria kwanyu. Nĩ twahanda mũtharaba ũyũ wa Dennis Ndegwa Mũciri nĩgetha ũtũre wĩ kĩririkano atĩ mwĩrĩ wake ũkomete thĩinĩ wa mbĩrĩra ĩno na atĩ nĩgũtũra akirĩrĩirie haha nginya rĩrĩa mũrũ wa mũndũ agacoka agwete muoyo wake thamaki wake nake nĩakarahũka mũtũnge rĩera-inĩ tũhore thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Bwana asifiwe. Amen. Rekei tuoe kĩrathimo na ũndũ ũcio nĩ ũkorwo wĩ mwega mũno. Nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai Ithe witũ na kĩa Mũriũ na kĩa Roho Mũtheru kĩroikaria ngoro citũ rĩu na hingo ciothe tene na tene. Amen. Mwathani nĩ kũrĩ na kĩndũ gĩkũrĩo nyũmba ĩno kĩrathime thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Itha nĩ yathira tũinũke. Oh, kwĩna mahũa. Ai, wabiseko. Ora Nĩngũcaria andũ a boto. Ĩyo tũhũre ĩngĩ o ũguo mũrĩ. Ĩyo nĩ BA. Nĩ sawa. Nĩngũkũnengera. Alipona. Halo, Bwana ni arogocwo. Bwana Yesu asifiwe. Wega gũtaũra na mũno nĩgetha atwarithia ndagĩka ĩmwe na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩegũtũrathima o tũkĩheo ũirio ũcio wenda oke atwarĩrie na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩegũtũrathima na nĩegũtwĩka wega. Ngai One, two. MC kagaka MC MC ndakorwo nyite gaka nĩ ũthire ĩni nĩ wega ona we ũke ũgeithie andũ haha online ũmere wĩtagwo MC ũ wĩtagwo ndũtangathe wĩra kana inĩ atĩa ĩni na andũ no marĩage irio nĩ cioerwo harĩa irima twambie na andũ arĩa akũrũ irio nĩ ciahoerwo atĩ harĩa irima-inĩ koguo andũ arĩa akũrũ tũmae na bathi ahunjia na atumia gũkũ mũmarehere haha me haha MCA oya kanyamũ kau arie ũgeithie andũ ũmere wĩĩtaga atĩa andũ nĩguo makanaga. Hello. Njĩtagwo MC Joyfrey Waithaka na Jesu nĩ mwathani. Ndutaga wĩra ũyũ wa MC na no hunjagia hunjagia na kĩũngano gĩkĩ kĩa APCA. Ũngĩenda kũnjĩta igongona-inĩ rĩaku nduĩke MC, namba yakwa nĩ 0110 0110 837941 0110 837941. Ũngĩnyita ũhiki-inĩ waku, ũthoni-inĩ, harambĩ-inĩ, nduĩka MC. Ngai witũ aromũrathima, Ngai witũ aromwĩka wega. Kwanyu nĩ gũkũ? Gwitũ nĩ kũndũ gwĩtagwo Ndeia na Acu. Oh, na nĩ njũĩ Njeri wa Gathuri harĩa nĩ arakuona. Nĩ Njeri wa Gathuri? Ah, mwĩkai ũguo endete mũno kũigua akĩgeithio. Nĩ aramuona ĩkai ũguo. Na inyuĩ andũ a kamera muonanie Njeri akĩgeithia andũ a kwao. Mũmonanie kũu. Andũ a Ndeia. Andũ a Ndeia. Na andũ arĩa othe me online. Yes. Na Njeri wa Gathuri. Njeri wa Gathuri nĩ twamũgeithia mũno. Njeri wa Gathuri arĩa maramua mamũtangie hau Njeri wa Gathuri. Na ũyũ nĩ MC wa gũkũ. Na nĩ mwanake ũraiguĩka ena ũhoro. Nĩguo. Rekei tũ promote iheo. Nĩguo. Rekei twake ciana citũ. Na no tiguo? Atĩ etwo MC ũ? Waithaka wa Njeri. Waithaka wa Njeri. Na Waithaka wa Njeri nĩ mũcirika wakwa. Rĩu ningĩ nĩ ndagĩa MC Waithaka wa Njeri. Haiya, ũrĩa nĩ wa Njeri. Na ũrĩa nĩ wa Njeri. Atumia ciĩkũngani. Arĩa muonaga ma TV-inĩ rĩ, na kũndũ kũingĩ nginya gwa president ma MC rĩ, mambĩrĩirie o ta Waithaka. Nĩ mũrathimĩte Waithaka? Nĩguo mũrathimĩte? Na rĩu ũmenye wĩra nĩ wambia rĩ. Nĩwona kairĩtu karĩa karanjoya kena rendi. Nĩ acio mandeithagia ũhoro wa njanjo. Nĩ ũndũmaga nĩ kũrĩ nginya anake ta acio ndatũmĩte gũkũ, nĩ kũrĩ mandeithagia maũndũ marĩa njĩkaga. Acio nĩ kando na waya nĩ ndĩmatũmaga ma njanjo. Rĩu na nĩ tũthiaga nao Juma makandeithia. Arĩa moka njanjo nĩ moĩ nĩ kwandĩkagwo, nĩ kũrĩ bomu cihũragio, kuoya rũgano ruothe, tũkaharĩria, tũgakera nyeni, tũgacitwarĩra maninyarĩ ciĩkere. Au ĩti wega? Rĩu kairĩtu gaka rĩ, nĩ kara graduate Friday next week. Ũyũ nĩwe ndahe wĩra wa MC. Na nĩ niĩ ndamũrĩha. Agakorwo wĩra. MC mũrĩhe. Akeraga andũ niĩ ndĩtagwo MC Waithaka. Rĩu no nĩwanjia magongona manene manene. Facebook wĩtaga atĩa? Njĩtagwo Joyfrey Waithaka Njeri. Aya, mũboro page ĩyo ya Joyfrey Waithaka. No ũtigane rĩu na Joyfrey. Officially twagwĩta Waithaka wa Njeri. Waithaka wa Njeri. Rĩtwa ihũthũ. Kana tũmwĩtage ka Njeri. Ka Njeri. Nĩguo. Waithaka wa Njeri ĩka ka Njeri. Okorwo Njeri haha. Aca ndarĩ gũkũ. No no ngũmwĩta tuonane nawe. Ndĩ mwana wa Ndĩ mwana. Aya arĩa manyararaga manyararaga single mother rĩu nĩ mwakĩona ona Wanjĩri no mũrona ũrĩa athiĩte nĩguo Ngai ekaga na ndũkanamene mwana wa mũndũ na ndũkanonoe mwana wa mũndũ na ndũkanahinyĩrĩrie mwana wa single mother kana tiguo rĩu rĩ official ũrona nĩ wona wĩra tondũ nĩ Ngai na kwaratha nĩ ũgũthiĩ kũnene rĩu wagũtuĩka MC mũnene na nĩ njĩona haha online nĩ mũkũhe mũndũ ũgwĩtwo Kanjeri wĩra wa MC wĩna igongona rĩa thami na nĩ mwanake wĩ gwĩthamba Wega. Ũngĩndora ũguo ndĩ soda. Mwanake mwega. Ĩni. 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 Rĩu gũthiĩ ũguo gũthiĩ ũguo ũrĩona TV Nĩguo. Ona niĩ rĩ niĩ Ngai andutire kũ na haha gĩkabũ na buti rĩu ĩndiũĩkaine thĩ ng'ima na anga nĩ maũndũ manene na niĩ njĩtĩkĩtie gwaka gwaka o handũ wathiĩ ũka njĩtĩkĩtie kũgarũra mĩtũrĩre kana tiguo wa mbere ngwenda kũmũcokeria ngatho tondũ nĩ ndonire kura 200,000 ma kĩndũ na githĩ acio ti andũ metĩkĩtie wĩra ũrĩa ndutaga ngiri magana maigana na ndarĩ namba igĩrĩ ndarĩ namba igĩrĩ na rĩu rĩ gwathire ũrĩa Ngai endete na niĩ ndauga ndĩrutaga harĩa kũhota o twĩhokete Ngai na twetereire kĩ Ngai koguo rĩ nĩ njokagĩria andũ a Kĩambu ngatho niĩ njiarĩirwo haha Kĩawaroga aciari akwa magatua macani makagunyũka magathekererwo makainwo thimo kwanja niĩ ndiaciarĩirwo njĩra mũtungata ndiaciarĩirwo thibitarĩ ndaciarĩirwo harĩa kĩhingo kũrĩa kwambĩrwo njĩra ĩni mami witũ akiuma ibarũa mena baba witũ na nĩ aciari ndĩĩte mũno na nĩ ũndũ wa mawĩra maya ndutaga ndĩrenda kũmũtũma mahoya ndĩ na igongona Ruiru Stadium mweri 15 mweri 10 wa Dithemba mweri 10 mweri 10 kĩharo gĩa kũrĩa Ruiru Stadium nĩ mũkũhoera nĩ mũgoka haha ndakĩrĩ hanene twĩre Ngai nĩ wega nĩ mũĩ nĩ ngoragwo na twana njikaraga natuo nĩ mũĩ kũrĩa ngĩndogotaga takangĩnjĩraga kũrogota mwanake mũgima ati mamua wakwe tondũ arĩ single mother mwana athire mũtaro agĩtiga university second year ĩĩ rĩu nĩ mwana ndĩrĩ nyina wa mwanĩki kana tiguo ndĩ wa ciana nyingĩ ndĩ mwĩra maingĩ ndutaga na ũrĩa wĩna thimũ etĩkĩra gũ subscribe thĩinĩ wa YouTube yakwa ĩyo TV mũngĩenda ĩnenehe no ĩnenehe na tũrute wĩra mũnene ĩtagwo EV Macenũngai ĩtagwo gĩthũri-inĩ kĩaũ tondũ Ngai nĩ aheire kĩega kĩnene andũ makomagĩra hau mwĩtĩkĩre gũ subscribe we wĩna thimũ ĩna YouTube ona mamu wanyu ũkamuonia muone mathĩna marĩa andũ makoragwo namo na mathĩna marĩa mageragĩra hau hangĩ kwenda ahunjia mũtigathiĩ arĩa tuma haha tondũ nĩ kwenda tũgĩe na kamũcemanio na andũ a bamĩrĩ ĩno na wareha ndũgathiĩ ũrĩa ũkũnyonera mũtumia wahikĩte gũkũ wĩtagwo wareha ndaigue gũkũ nĩ ndĩrenda tunanĩre njũng'wa nĩ mũkwaga tunanĩre njũng'wa nĩ ũru nĩ ũru andũ a bamĩrĩ na ahunjia nĩ mwetĩkĩra tũcemanie kana mũtirenda twaranĩrie na andũ a nyũmba nĩ mũrenda nyũmba ĩno ĩgacĩre na bamĩrĩ ĩno ĩgacĩre tondũ rĩrĩ ndoka mwanĩki anjĩrire atĩrĩrĩ gwĩ kazini yake mũrwaru otake no ndiamuonire tondũ ihinda rĩa gũthiĩ mũciĩ ũcio ndũrĩ wakinya no nĩ tũkwenda tũikare thĩ tũcarie kĩhonia twĩrane atĩrĩrĩ nĩ mahoya ĩ kana kũrĩ ndũrabatarania twĩke ona gwakinya nĩ harambee tufanye nĩ mwetĩkanĩria ndiona ta twĩ hamwe twĩ hamwe twĩ hamwe o mũkĩrĩaga andũ nĩ mathiaga makĩrĩaga mũhunjia we ũtũcokeirie ngatho mũyacua ũbangĩre gĩikaro na andũ acio ndikwenda kuma gũkũ itaranĩirie na andũ acio ĩĩ. Nĩ ũguo rĩu nĩ mwoya ngeithi cia njanjo cia maninarĩ mũtigeke ũũ mũrakĩonwo TV-inĩ gũkũ na mũtironania. Nĩ mũkenaga nĩ njanjo wĩra ũcio tũrutaga nĩ mwega nĩ mũtũhoyagĩra na rĩmwe nĩ ũritũhaga rĩmwe nĩ ũritũhaga hĩndĩ andũ marahiũkĩte nĩ mwaiguire nĩ muonire amũtagucagia ĩngĩ gũtirĩ hĩndĩ mũronire hĩndĩ ĩngĩ kwahanĩte nĩ kwahiũ kwagĩa kaũndũ nĩ mũĩ ũrĩa ndarĩrire nginya ngĩrwara aya nĩo manyitagĩrĩra rĩu tũkahoya na mũkahoera Kameme na directors a Kameme nĩ mũhoyagĩra ene Kameme nĩ mũhoyagĩra ene Kameme mũno mugaga atĩa nyina nĩ Uhuru wa Kenyatta mũkamũrathimithagia na nĩ tũrĩ he handũ twamũhĩtĩirie tuge nĩ twahera Ngai atũrathi nĩguo Ngai amũrathime na mwĩke wega na toguo twerwo twoere thirikari wona watongoria rĩ marute wao to maica kuongererwo kuongererwo na makirĩte ha kana inyuĩ mũtirĩ na thĩna niĩ ngari yakwa ndĩrathiĩ na gabũyũ ĩragĩthiĩ kang'aria rekei tuge ti kwega president witũ acarie andũ arĩa mekũmũhe ũhoro wa ma atekũhenio andũ aingĩ nĩ marararĩra na atumia akũrũ marorwo mũmahe irio atumia ta rĩu akũrũ matathiĩ ibungi-rĩ nĩ mũrathiĩ kũmarora kana rĩu tũrĩthia mathiko mao mumenye kiumia kĩrĩa kĩrathirire kĩrarĩ kĩa andũ akũrũ tũrore andũ akũrũ nĩguo Ngai atũrathime atumia akũrũ na athuri akũrũ nĩo mena irathimo citũ Ngai wa mũrathime na mwĩke wega na mũrorage mwanĩki andũ aya hakuhĩ na anake acio a itũũra na kazi mũmenye rĩu mwanĩki ndarĩ na ndegwa eika na ũhoro ũcio nĩ mũhũrĩte mũno mũmũceragĩre makĩria ũrĩa mũramũceragĩra ĩtiguo ĩni na rĩu ona niĩ nĩngũmũtwara handũ thaa ingĩ athiĩ arĩe kanyama nĩguo athiĩ agĩkaga twaragia nake o mũthenya o mũthenya nĩguo ahone na tũhoyagĩre ona kairĩtu kau ka sister yake na Ngai amarathime na twĩtĩkie Ngai atĩ maũndũ maya nĩ mathira nĩ tũtierwo tĩri-inĩ twathahũra na twaũnyita na gĩthima gĩathera mũchungaji mũhunjia gĩthima nĩ gĩathera ona to gĩa gũkũ ona citũ nĩ ciathera ona cianake aitũ arĩa maranyua makakoma mĩtaro nĩ ciathera ona cia airĩtu nĩ ciathera Ngai atũrathime na atwĩke wega thengiũ mũno MC rĩu ndũgĩũke ũhinge ũhoro rĩu nĩwona rĩu wĩ wĩra rĩu ũgũre diary tondũ ũgũkorwo wĩ busy mũno ũmaki nĩ tarĩki cigana 19 wandĩke 19 graduation needs na office na inyuĩ program harĩa yandĩkwo MC Waithaka Wanjeri kana Kanjeri Hũrĩrai mwecimĩrwo witũ rwĩ rwega ũcio njĩraga andũ akwa kanitha-inĩ gũtirĩ njĩra Ngai atangĩgera Mwathani arogocwo gũtirĩ njĩra Ngai atangĩgera ũndũ ũrĩa ngwendaga kwĩra ndũkanemene nawe wamenwo ndũkanemene ũngĩkahũthwo ndũkanehũthie ĩĩ koguo niĩ nĩ ndakena honorable witũ Ngai witũ arokũrathima Ngai witũ arogwĩka wega nĩ njũĩ nĩ tũgũtirithania karũgendo wega tondũ ndĩ mũndũ mwega ĩĩ nĩguo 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 nĩngwenda gũcokeria andũ othe a online ngatho nĩ tondũ wa gũcabuti bamĩrĩ ĩno ya ndegwa nĩ ũndũ ũcio Ngai witũ aromũrathima Ngai witũ aromwĩka wega nĩ tondũ wa indo ici ciothe mũraheanire kũheana ithandũkũ irio cia kũrĩo gũkũ na mũthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra bamĩrĩ ya ndegwa na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ kũmũrathima na nĩ ekũmwĩka wega ũndũ ũrĩa ingĩmũhoera Ngai witũ atũme muone wega na kĩrĩa mwahanda Ngai witũ atũme mũgethe nĩ tondũ Ngai witũ nĩwe ũheanaga. May the Lord bless you so much. Thiĩ na mbere na gũsupport family ĩno na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtũrathima na gũtuĩka wega. Shalom, shalom, shalom. May the Lord bless you so much. Asante. hadi simu ikazima. Ako tu hapo. Ako na power bank yangu. Sasa tunaenda nikipostpone siku ya graduation sasa. Kwa nini? Siku ya 20th after ni nini?